stesheni ya Inoro TV. Cia mwanya muno makiria mwirori wa Inoro TV na umuthi ni muthi wa gatano no muthi ni tukoragwo tukereria maundu matiganite makiria maria marahutia andu ethi guku bururi-ini na agikorwo no uririkane gacombere-ini ka mirurungano ya rika ria Gen Z iria yari gatagati-ini ka mwaka wa 2024 nginyagia 2025 gacombere-ini ka mirurungano yo kwari na ripoti kana ngirimiti ya uiguano wa kurutithania wira gatagati ka kiama kia UDA na kiama kia ODM hindi yo giatongoragio ni uria wari mutongoria wake omutigaire Raila Odinga oro hamwe na President William Ruto na makiguanira maundu mana maria na nganja nini monekire kuhoreria ndugamano iria yari kuo na mirurungano ya rika ria Gen Z ikirugama awe mamendekithia maria andu ethi mendaga mari hau thiini wa ripoti-ini ya NADCO na mamwe mamo thutha wayo kurekererio haria ukinyaniria wayo ukinyite mamo mao marerikana ni makinyanirie okuma mangi makerwo matiri marakinyanirio no ene ohoro ni andu ayethi umuthi ni otwe na studio-ini citu nigetha matutaririe kuringana nao ukinyaniria wa ripoti ino ya NADCO ni maraigwa maiganeire kana uriona gatithio no mbere atuingirite ndereti-ini nyambe ngomenyithio ria bururi uhana na tukianjiriria ni ati mubunge wa gicigo gia Kureso ya Rugongo Alfred Mutai ni ateteire ikinya ria thirikari ria guthie na mbere na kunyitanira na kiama kia ODM thirikari-ini njarie mubunge uyu augite unyitaniri uyu ni uteithitie hanene hari kurehe atongoria othe hamwe na oho gateithia hari gutambia tabarira cia uthii wa na mbere bururi-ini Mutai no oretie ndurire ciothe iria cikaraga kaunti-ini ya Naikuru uthie na mbere na guikarania na thayo mategwitikira kugayukanio Mutai aretie ari thukuru-ini wa muthingi wa Chemari Comprehensive wadi-ini ya Kiptororo ide igongona ria kuhingura miako ya irathi iria ciakitwo na kigina kia NGCDF mateka wana wa Israeli conversation sahihi ya kwenda mbele. Tunataka tuunganishe Kenya yote kwa jumla. Beleni tuliingia na serikali ya Kenya kwanza ambayo haikuwa imeunganisha jamii zote. Mahali ambapo tunaelekea ni Kenya kwanza tuweke ndani upande ile nyingine ya ODM. Ndio tuwe na ile serikali ya broad based. Broad based ndio mahali ambapo tuko kwa sasa. Ile maneno yote maongezi yanaendelea pale mbele. Tuwe na imani na rais wetu. Yeye ndio driver wa hii gari na tutafika mahali tunaelekea sisi wote. So nataka niweze kuhimiza kila moja. Hapa Kuresoi ni mahali inaitwa Cosmo constituency. Jamii zote iko hapa ndani. Na sisi wote tunasema tunaunga mkono serikali ya broad based. Sisi ndio tunameweka kipaumbele amani. Tunajua jamii zote wakiwa pamoja hakuna mahali amani itakuwa guaranteed. Na tugethie na mbere ni ati arimi a mboga cia kabici muhuro wa Kinangop kaunti-ini ya Nyandarua ni matungitwo ni igutha inene thutha wa murimu ukurikanite ta craproot kugumira mumera ucio mboga ciao ikoretwo ikihonia cire thiini thutha wa miri yao yacio gukura ihana ngwaci na thutha mutheri cikahoma na kuuma. Simon Gure ari na ripoti ino. Arimi a mboga cia kabici kuma matura matiganite wodi-ini ya Nyakio Kinangofu nio mahutitio muno ni thina wa murimu ucio makiuga mageretie dawa mithemba mingi no gutire ona imwe iri na mateithia undu uria umatungitie hathara nene. Na riu guku gwe murimu wa tukorire no tukorete na murimu muritu muno wa mboga igiuga ikure kana yanjia riu kugia mboga ri ikajia kugia manyamu mahana mathundo igoke hohete ikuite na mathundo mau nimo maya na ne mathundo mena muruke muru muno
na mathundo momenye ti mathundo mega ri ng'ombe ungimikirira ibuga riri uminengere ndingiritikira kuriria koguo ni murimu wokire tugeretie atia kana atia kugaira andu a thirikari na agriculture thiini wa itura riri twanageria kumwita ndaigana guka agatwira ngang'ano cia tiri makua maticokagia riboti na riu ni hindi turorete guthie miaka irio magitwiraga uguo. Dariri cia murimu ucio ni mumera kuhoma ona kana kuhoha na miri kuhana ngwaci na thutha ucio ukoma arimi riu makirigwo kana ni thina umanite na mbegu kana ni tiri na riu makenda thirikari ya kaunti ya Nyandarua gutuma ataramu wa urimi mwena ucio niguo mamateithiririe kuona kwaga ataramu wa ngirigaca mwena ucio ni undu utumite arimi kwaga utungata wa naihenya riria mahaubatara. Riu turahoya andu a wendi mwega aria mangihota kumenya murimu uyu ni uriku moke maturorere na nigetha matuteithie tugerie kuhonia murimu uyu na nigetha migunda itu itikire kugiaga mboga to thutha wa miaka ingi guka 3 Kinangofu mboga ndikarimo na nikuigua tukaiguaga mboga. Murimu uyu urahanda mboga warikia kumikira fertilizer niguo iranyitwo ni mathundo na riu mboga ici tugeretie guciikira nginya raimu na ni iremete riu turarima njugu riu ithuĩ tũrĩ andũ ahinyĩrĩrĩku na no tũkĩhoe thirikari angĩkorwo harĩ na ũndũ ingĩhota gũgĩtũteithia ĩgĩtũteithie nĩgetha tũgĩcokerere ũrĩmi ũyũ witũ nĩgetha tũkĩhote gũthomithia nginya twana. Thirikari ya kaunti ithuĩ no tuge hatirĩ ũteithio tũteithĩtie tondũ niĩ ndĩ mũrĩmi nĩnĩmĩte makĩria ma mĩaka 10 na kĩndũ o hakuhĩ mĩaka ĩrorete 20 na niĩ ndirĩ ndona obitha wa ngirigaca gũkũ gwitũ koguo tũtirĩ na mũndũ wanatũ advice thĩna witũ nĩ ũyũ tũtige kũhanda indo ici tũkĩhanda ici ingĩ. Ataramu wa urimi maugite murimu ucio umanaga na ikiro cia acid kuingiha tĩri-inĩ na tĩri gukorwo na ũigũ mũingĩ. Kihonia gĩa thĩna ũcio ari kuhuthira muhu kana lime kunyihia ikiro cia acid. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Nĩ ngatho Simon Ngure. Naguo wĩkĩri na ũtambia wa thitima gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua uthiete na mbere na kwagĩrithio ũndũ ũrĩa ũtanyĩtwo gũcenjia ũthiũ wa gĩcigo gĩkĩ kĩrĩa kĩrerĩkana gĩkoretwo gĩtigĩtwo na thutha kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ. Kũrĩ na tabarĩra ithatũ ngũrani iria iratabania mĩhang'o ĩno mũingĩ ũkĩgana ũguni ũrĩa marona amu makoretwo nduma-inĩ nene no rĩu ũtheri nĩ muoneku. Mwandĩki wa mohoro Peter Mwangi arĩ na riboti ĩno makĩria. Gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa nĩ kĩmwe gĩcigo iria ikoretwo itigĩtwo na thutha gwa kinya nĩ ũtambia wa thitima, kuona no gĩcunjĩ kĩa 35 harĩ igana kĩa mũingĩ wa gũkũ warĩ na thitima mĩaka 3 mĩhĩtũku. No gũkinyagia rĩu mĩhang'o ĩno nĩ ĩhotete gũkinyĩria gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana. Tukoretwo twi nduma-inĩ miaka mĩingĩ no muthenya ũmũthĩ turona na thitima nĩ tuonete maendeleo ma muheshimiwa kuma rĩa ũyũ wathi waheanirwo thitima yatukinyira muthenya wa ũmũthĩ kwĩ twĩna ikeno kĩingĩ mũno. Hakwa niĩ mĩaka ĩyo ndĩ nayo thitima ndamĩonera tondũ nĩ kilomita makĩria 10 gũthiĩ harĩa thitima ĩngĩkorwo. Kwĩ twĩna gĩkeno hakwa twĩna thitima tũrekĩra Ndaragwa ng'ima na tũkoretwo twĩ thĩ mũno maũndũ ma thitima tukĩoya gĩtĩ gĩkĩ kĩa Ndaragwa nĩwe ararigĩtie no Ngai nĩ atũteithĩtie. Ndagĩka ĩno twĩna project nyingĩ mũno ndĩrateithio nĩ thirikari gũthondeka through ihonge ithatũ bũrũri-inĩ. Ĩmwe ĩtagwo Power China. Kũringana na mũmbunge George Gachagua nĩ atĩ kũrĩ na tabarĩra ithatũ ngũrani irakinyanĩria tabarĩra ĩno iria nĩ hamwe na Power China, JICA na REREC iria gũkinyĩria makĩria ma mĩciĩ 5,000 mwaki wa thitima. Arĩa magunĩkĩte matarĩirie gĩkeno kĩrĩa marĩ nakĩo amu rĩu nĩ megũteithĩka na njĩra ya gũkinyĩrwo nĩ motungata mangĩ ma bata igũrũ rĩa mahũthĩro ma mĩciĩ. Power China yothe project ya ndĩrathiĩ nacio na mbere nĩ tũkũhe andũ 1,100 gũthiĩ na igũrũ. Nĩ kũrĩ rũhonge rũngĩ rwĩtagwo JICA nao nĩ twĩna projects tũrathiĩ na mbere nacio JICA nĩ gũtũhe mĩciĩ over 300 homesteads na iria irathiĩ na mbere itigarĩtie o metering. Nĩ tũkenete mũno nĩ muheshimiwa gũtwĩkĩrĩra thitima nĩ tondũ tũronaga na nduma na maguta nĩ magĩire goro mũno. Rĩu kinya twana tũgĩthoma tũkaga gũthoma nĩ tũracokia ngatho. Maica mararĩ maritũ mũno tondũ tũtironaga tũrakagia matawa mangwatĩra makahora tũgakia mĩaki ĩkahora
tugaikara tutarona na ciana itirathomaga cingithie uguo athiite akinyite makinya macio ri ni tukumenya ucio ni mheshimiwa tungienda tondu tuonete maendeleo tutwite na heshimiwa wangi mokaga na story tugwika ndi wako ndi wa kiama giki tukamuhe giti ri tumuigua Kareni na micemani monagwo Nairobi. Thitima ĩno nĩ gũtũteithia mũno ũhoro wa ciana citũ, mĩthomere ya ciana citũ, gũtũteithia ũhoro wa mĩrĩithĩrie, kũrĩithia nginya ngũkũ na nginya ũhoro wa wĩici wa ũtukũ tondũ gwĩkagwo nginya na security tondũ tũrahũthagĩra solar kana tũkahũthĩra kando, tũkahũthĩra maguta ma tawa tondũ tũtirarĩra hinya wa maũndũ macio mothe. Oho no matarĩrie kĩgirĩko kĩrĩa makoretwo nakĩo hau kabere mũrigo ũrĩa rĩu maũrĩtwo nĩ thirikari kũhĩtũkĩra tabarĩra ici. Ngiribota Inooro TV kuma Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Nĩ ngatho Peter Mwangi. Nao maabitha a borithi ũnyitanĩrĩri na maabitha a ũrĩmi kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ mahithũkĩtie makonia 140 na mabataraitha ya thogora wa thĩ ya thirikari mwena wa Keriget kũu nĩ Kuresoi ya mũhuro ĩrĩa ĩrerĩkana ĩrekĩrĩtwo makonia-inĩ mangĩ na gũcoka kwenderio arĩmi na thogora wa igũrũ. Munini wa county commissioner wa Kuresoi ya mũhuro niwe Marak Namai augĩte nduka ĩrĩa bataraitha ĩyo ĩnyitĩtwo ĩkoretwo ĩkĩendia bataraitha na thogora wa igũrũ kũrĩ arĩmi. Namai augĩte ũnyihu wa bataraitha thebo-inĩ ya kũiga bataraitha ya thirikari mwena ũcio wa Kuresoi ya mũhuro nĩguo kũratũmire aciũria nyingĩ na harĩa marambia ũthuthuria. Tumeweza kuelekezwa hapa kwa hii jumba la FEM Hardware hapa Keringet, mahali ambapo tumepata mbolea ya serikali ambayo ni kiasi ya NPK mbolea gunia 57, TSP gunia 48, kuna CAN gunia 6 na urea gunia 2, ambazo zote ziko na nembo ya National Cereals and Produce Board. Mbolea ambayo serikali imetoa kwa niaba ya wananchi wa Kenya kwa ile mradi ya Subsidy for the Farmers. Mbolea ya bei nafuu ambayo wakulima wananunua kwa kiasi ya shilingi 2,500. Na kulingana na ile kiasi ya mbolea ambayo tumepokea hapa Jumatatu iliyopita, mbolea kiasi ya gunia 600 kwa hii store yetu ya Keringet. Wakulima walikuja hapa tarehe Tuesday tarehe 10 wakawa wanachukua mbolea. Lakini kukakuwa na upungufu wa mbolea hiyo, na tukaweza kuwasiliana na wenzetu wa Wizara ya Kilimo kuweza kuongezewa mbolea nyingine. Nĩgũkoretwo na ciũria bũrũri-inĩ kũrũmĩrĩra arutwo aingĩ gũkorwo magĩka ũru gĩthomo-inĩ kĩa mathabu. Ũthuthuria wonanĩtie makĩria ma arutwo 50,000 manyitire grade ya E kĩgeranio-inĩ kĩa mwaka mũhetũku na nuthu ya arutwo othe makinyita grade ya D+ na gũikũrũka. Ataramu a gĩthomo mekĩte ũthuthuria makona thĩna ũyũ umĩte o harĩa mbere, arutwo marĩ irathi cia thĩ makaga kũnyita mathabu ma mũthingi, ũguo magakorwo mena thĩna irathi-inĩ icio ingĩ. Oho ũthuthuria ũyũ wonanĩtie nuthu ya arutwo marĩkia mathomo ma mũthingi na maingĩra irathi cia igũrũ matirahota gũkorwo magĩka mathabu ũrĩa magĩrĩirwo mũbango-inĩ wa CBE. Rĩu nĩ gũthundũrĩtwo mũbango wa gwetha kĩhonia nĩguo kwambatĩria na kũgacĩrithia gĩthomo kĩa mathabu kũrĩ arutwo othe mathukuru-inĩ. Nĩtũĩ mathabu makoretwo mena thĩna thĩinĩ wa Kenya. Ũkĩrora andũ arĩa mekire ciana citũ iria ciekire KCSE mwaka mũthiru 50,000 kana 50,000 manyitire E, na nuthu ya arĩa othe mekire KCSE manyitire D+ gũikũrũka. Koguo tukona mathabu nĩ kĩndũ kĩna thĩna, na nĩkĩo tũkĩte Embu nĩgetha tũbote gũkũngũĩra, tuge nĩgetha tũbote kwagĩrithia mathomo ma mathabu thĩinĩ wa bũrũri witũ, no nginya mũndũ wothe akorwo akĩnyita itemi rĩake. Research ĩrĩa ĩkĩtwo nĩ organization nyingĩ thĩinĩ wa Kenya yonanĩtie ciana rĩrĩa irarĩkia grade 6 ũrĩa ũrĩ mũico wa primary school marĩkagia matarĩ na ũhoti wa gwĩka mathabu marĩa magĩrĩire gũkorwo makĩmenya marĩ grade 3, na yo nĩ kuonania wahingĩrĩrio kũmenya mathabu ũrĩ grade 6 ndũngĩhota gwĩka courses iria ciothe ciendaga mathabu ta engineering, computer. Na hau nĩho tũgwĩkĩrĩra gaturumo mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Mohoro mangĩ nĩ wona ciahanda wega
thaa mugwanja cia miaraho toria marathie na mbere na kuhanika no kaharirio wega njorua citu cia wandiki wa mohoro gwa thaa ici riu tuingire ndereti-ini itu ya muthenya wa umuthi ndereti itu ari ukinyaniria wa mendekithia ma riboti ya NADCO. Riboti ino ni ria yakorirwo ikihoreria ndũgamano ĩrĩa yariho ya thirikari na makiria andu ethi a Gen Z aria makoretwo makirurungana. Maundu maria mari riboti ino ni mo Gen Z mendaga makinyanirio. Hii ni makinyanirie mwaka umwe thutha ucio. Ndingihota gucokia ni amu ndimuiye mugambo na nikio ndina Albert Kariuki ari haha nigetha akorwo agitutariria maundu haria makinyaneire. Ngatho cia mwanya muno makiria ni gwetekira kunyitanira na ithuĩ muthenya wa umuthi na ni ukuririkana hindi ya mirurungano wario haha na ni maundu maingi muno mwatetagia na thutha wa kindu gietirwo NADCO kana ngirimiti ya uiguano gatagati ga UDA na ODM mukihoreria mirurungano. Riboti iyo nirakorirwo ikirekererio mwaka umwe thutha mwaka umwe riu thutha wa maundu macio gukorwo magikika. Hi gukinyanagiria na thaici gatagati ka 1 na 10 riboti ira yarekererio ya NADCO ungimihe cigana ukigeithagia mwiroreri. Thengi muno Bwana Gitonga wa mbere ni gucokia ngatho ni undu wa gutwita kana kujita uringi guku kwa Inooro TV. Ikoragwo i privilege kana ti kaundu twayaga uguo tauni andu aingi muno mangenda guka haha na ithuĩ Ngai agatuhotithia tugakorwo tukinyite handu haha. Wa mbere ni kwamba kurehe ngeithi nyingi muno cia kuria Nyeri kuria kwa kuria Kirimu ku ward na gatumwo ngeithi ngioka ni ndatumwo na ngeithi ni ward manager wa kuria Kirimu ku gwitwo comrade kana PA etagwo comrade Edward Kinywa ni andu mana ngeithi ndicirehe guku kwa Inooro na andu aingi muno ni matuthikiriirie ona andu akuria Katal matongoretio ni Nderitu ni atuthikiriirie na ona shosho itu shosho Jemima ekuria na Rumoro kwanyu ATV ni thaici atuthikiriirie muno hamwe na andu othe Kirimu ku muno andu a Ngurumo magatuthikiriria na ndireti ati ni magukena ni ndireti ya muthenya mukwa wa umuthi. Wa mbere Bwana Gitonga ndenda gukwira NADCO report ici ciari no maundu maya tumenyerete Kenya. NADCO report ino iratongorio ni Dr. Agnes Zani na tungirora point icio 1 to 10 tungitua kurora maundu macio gutiri undu no umwe Bwana Gitonga uhingitio na gutiri undu akirite kuhingio gutiri undu tureterera hau utuike wa kuhingio no migambo yo no megambo no PR mena cio cia nyamu yo gwitwo PR NADCO report na ngikorwo thirikari kana ngikorwo thirikari yari serious muno na ku-implement maundu ma NADCO report Bwana Gitonga it could not take mwaka umwe nigetha maundu maya matuike implemented Bwana Gitonga. Maundu maya mangiatuikire implemented instantly no riu ni ukuyuria atiriri Bwana Gitonga niki giki kiratuma mwaka umwe ati report ino turari na ni muthenya iyo kurari na kigomano kinene muno guku KICC makigeria kwaririo horo cio NADCO report na mutongoria wa bururi muthamaki mwega Ndagitari William Ruto akaigana makuhingia uhoro wa tuthadi uhoro wa gawa devolution maundu maya mothe ni maundu tumenyerete kuigwa ngina hau kabere koguo 1 out of 10 gutiri undu Gitonga no mwoguo turetera ati gutuika kuhingia aya gikaro kiu kirahanekire muthenya wa keri na ndari kuo na ni maundu maingi muno mariririo hari maundu maya 10 reke twanjiririe maria maturaga andu ethi muno makeri niguo hindi no ya mirurungano kuri andu ethi makorirwo magite mio yao niguo na marothi na mbere na Ngai arao mahe kihuruko gitathiraga na ni mwendaga andu acio makorwo unokorwo hitu ndungikiriha muoyo wa mundu family ciao ikiheo kindu ya ukimera pole na president rauga thirikari ni igite keheri bilioni 2 cia kuriha families bilioni 2 mutikuona hau ta thirikari ikinyukiti kinya Gitonga iyo ni minyonyo na hindi ndari ha ni ndakwirinde thirikari no ina minyonyo mingi muno bilioni 2 na mugathe mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto ararugama hari araiga ati bilioni 2 nicio cigitwo keheri-ini tondu nicio ciga compensate andu acio makuire. Wa mbere ni atiriri mbeca itingigana muoyo na andu acio ni makuire ona aciari acio na mangiheo na mbeca ona maheo mundu ona milioni 10 kana milioni cigana Bwana Gitonga kindu gigwitwo muoyo ndungicoka na Kenya bengo ile Bwana Gitonga. Thirikari ino nituonete uria ikoretwo igitanga mbeca na maundu maingi muno Bwana Gitonga niki giki gigugietereria ati after mwaka umwe nirio thirikari ikuririci bilioni 2 Bwana Gitonga nikio ndirakwira thirikari ino maundu mari magigi maundu matuma ngina mundu igue ngoro yake ukaigua ngina ngoro yaku ni raira kana ngina matuma ku ukaigua gutonge hingo guo kiwa maundu mamwe thirikari ino ikiaria bilioni icio 2 icio no panganga cia thirikari gutire handu ikariricio na no nyende Bwana Gitonga after mweri umwe tondu araigire ni akuririci mbeca icio koguo ciagire uko cio released no nyende Bwana Gitonga after mwaka umwe Inooro TV
mweke uthuthuria kana mweke cover up ya andu acio na ni muoya andu aria makwiriro ni andu aria marathiro mutingiaga journalist kuma matura na matura maria moya andu aria makwirire mururungano bona Gitonga kiuria kiu no nyende unjurie after mweri umwe mweke uthuthuria ojire kana kuri mundu ona omogwo kana gwi family ona emogwo ikamukira mbeca icio yes so macio no maheni bona Gitonga na nikio ndirakwira maundu maya mothe mararĩirio no maheni na kwanjereke ngwire tukuhiririe hindi ya campaign riu watigare kuigwa Ruto by the way after berieri agicoka ringi hau podium-ini riu akiuga ona riu nindironire mbeca icio bilioni 2.8 ona riu ninguongerera bilioni 1 nigetha andu acio matuite utika compensated ino ni miario hii ni mambo tumezoea githori nikiuga haya si mambo mageni mjini bona Gitonga hii ndukuona hii tari tatugite kaundu ire kauga gukoragwo tugikira njika maundu maria thirikari ireka tutingimihe mweri ucio araugire ni kurekereria tuoneka angikarekereria kwira gwatira mo ikoigire ati bona Gitonga wanarumwo ni nyoka eka gate ona akamukanda ugatwa niki ni nyoka maane maundu twanaigua maane maundu twanaigua mutongoria bũrũri mugathe ndagĩtarĩ William Ruto akiuga na nikio ndaigatĩrĩ kiuria kiu bona Gitonga na mweri umwe wathira ndaho ni gucoka ha kiuria kiu ngahota gwicokia and I'm going to prove me right kiuria kiu ngahota gwicokia after mweri umwe tuone ni amakwamukira mbeca icio number 2 there must be a criteria on how those people are going to receive that money. Are we even having a criteria on those people how they are going to receive that money? Are we having accountability? No, you will accountability. Number 3, did you even get the quotation? Kind of the quote of how many families were affected? Ni families sigana cia kurirwo ni andu ni cia kurirwo ni andu kako ni family ngiri imwe agituria atiriri family ngiri imwe ri nicio tuko tukinengera bilioni 2 ciganio mundu na mundu he kindu takiura igwire no kuririswo no minyonyo ria Ruto ahabaga kirori iguru kana akahanda ngari iguru akaiga ati na tutatenga na tutafanya hivi eno no party ya gutenga na ndakwira atiriri nigetha ige bilioni 2 nicio cikuririswo ri he was supposed to tell us on that podium, on the same podium nigetha tumwamini ni ndo amiari yake tumiamini na tumikire oritu. He was supposed to tell us that we have this is the number of the families that were affected na neo makwirirwo ni andu wao haya from there to there I call family ngiri imwe bona Gitonga ri o family ri ekureceive kina na kina. Do you have that information? Then how are you expecting that 2 billion 2 billion by the titangiri imwe kwiragwo billion imwe ni mbeca cingigwa haha na wigwe ngina murumo wacio guti hindi ungiruga mogwo nikuo kwira ukuraciria kanua kugaithia kanua ugaithie kanua wire andu ni ukumahe bilioni 2 na nduheanite ngina criteria kana ni andu igana ngina agutuka subdivided na bilioni icio 2 so no migambo hii ni maneno ambayo tumezoea hapa mjini bona Gitonga haya na tondu kwina committee iria yathondekirwo ya ukirumbanira maundu macio uria makumenya family kure ire na uria makumenya uria maukiriha mioyo na gutuika ni yakirugamirio wira thutha wa a Kenya maigana na gutengera igoti na makirugamia hi no korwo igoti yakiheana mwerekera kamiti no ethie na mbere kiuria kiu ni tugacokerio wega na no ngagwita wona mweri ucio wathira ni ndenda unjitio haha na wone uria ndakwira iyo no miario o miario ria tumenyerete guku mjini yes kaundu kangi karare report ino ya Nadiko na kamurara kaga muno mwita andu ethi ni horo wigie kihoto kianyu gia kururungana mugaga ni murathimirwo riera ria kwiyaria na makiria ria kururungana na report ino ni rendekithia ati angikorwo mundu ni ararungana na thayo agakorwo akiheana marwa kuri ceceni ya borithi ria hakuhi na agakorwo we mwene niwe ukurugamirira mutino wothe kana ukorwo wothe ungihaneka thiini wa mirurungano iyo hii hau ni ukuona ta thirikari iramwaramirie kiharo kianyu gia kururungana kwararabia ka gukunderie bona Gitonga tande Kenya bengurie ni tuonete kanitha like places of worship bona Gitonga it's very very unfortunate ni tuonete thirikari bona Gitonga igitia gasi andu me kanitha ni tuonete uguo ona tutikaigia tene andu a DCP kana niki ni tuonete maundu macio magikika maundu macio ni tuonete magikika ni ungimenya kana ni thirikari kana no atiriri bona Gitonga na tuonire ngina video by the way thini wa kamera thini wa nyumba cia mohoro it was in a day atiriri tukiona atiriri bona Gitonga andu aria mari sponsor kana andu aria ma sponsor maundu macio kana andu aria mekire maundu macio mari andu a thirikari bona Gitonga na nituonire uguo ukona fiu mundu wa thirikari kana muborithi agika maundu macio bona Gitonga so mati maundu ma maheni ma ni maundu mone kaga na ni maundu ngina moirwo kamera na makio video. It is about 2 weeks ago ama 3 weeks ago tuonire maundu macio magikika atiriri ngwire bona Gitonga
if the government is targeting even the places of worship, kanitha wa ACK, kanitha wina atumia, kanitha wina athuri, kanitha wina ciana, they don't have even, they are lacking that audacity. Makoya tear gas na magatia gas yado. It is about even 1 month ago. Wenda kujira ati maundu macio marandikire hau ati riu nitugukorwo tukiheo kiwanja kiega kana nitukuramirio kiwanja riu maandamano ni macoka gwikika mathayo ati maundu macio ni makuhingika nikio ndirakwira maundu mothe me thiini wa Nandiko report na tuguthi na mbere tugithathauraga o point gutiri undu thirikari hau yandikite ika implement yo nomwe bona Gitonga na oko kaundu kamwe by the way gakoretwo gekoru muno thiini wa thirikari ino ni ati andu matikoretwo makiheo freedom. People have not been given that freedom. It is enshrined in the constitution about the freedom of worship, about the freedom of expression, that there is nobody who is supposed to tear gas you when you are worshiping anywhere. Olowa PCA, olowa ACK, olowa independent, olowa agape, gutire mundu agire gukorwo agigo tear gas. Tando wina that freedom of worship. Number 2, bona Gitonga. Gutire mundu agireire agikorwo kanitha fulani murugamo wayo ra support 1 term. Nenu egira support 2 term. Aikorwo bona Gachagua munene wa DCP arathi kanitha fulani na bona Kindiki arathi kanitha fulani nikiki tuonete ati Ruto ni akoretwo agithii kanitha na kanitha iria thie gutiri handu twitwo na tear gas nikio ndirakwira bona Gitonga maundu ma nongi naone it is well orchestrated by the government. Nitugoetwo tukiona Ruto agithii kanitha onaga okagina gwitu Nyeri onaga okagina kanitha cia Uthaya onaga okagina Karatina onaga okagina Mount Kenya gutire kanitha one mwo ngure waigwa Ruto athiete agatuka wa gutuka tear gas kana agatuka gwika maundu ma marekeka these bad things that are happening. But why when it comes to the opposition you cannot togoria all the opposition niyo turona ati kanitha iria marathi niro kuratuka gutuka tear gas? Are we really having a freedom of expression? Are we really even to that level of what that Nandiko report is telling us? Ati nituko tukiheo kiwanja gya kururungana ure tukwenda na nituko tukiheo kiwanja kiu gya uko tukiheo free peaceful demonstration? Are we even alive to that recommendation that have been written there? Whereas maundu mara tuone ta ukafere mweri muthiru, it is not aligning to what it is in the Nandiko report. Alright, hau andu gukorwo makihurwo na ndogo ya guita maithori. Minister wa ugitiri wa thiini Kipchumba Murkomen na munene wa borithi Douglas Kanja marauga no marathie na mbere no thuthuria nigetha mamenye hihi ni aya maraikia ndogo eno ya guita maithori. Tabiotige nguye ndagike imwe bona Gitonga nguye miario bona Gitonga uthuthurio riku bona Gitonga. We saw this live on national television in Oro, Citizen TV. We saw it. We saw the people that were behind this. We saw the orchestrators, the people that were orchestrating all this. They are police in uniform. Atere gori bona Gitonga. Kaigina wakigire gina gari cia GK feki. Kayado magitwikire gina number plate cia GK nisia twika duplicate nisia koshi feki. Gutiri uthuthurio rathi na mbere. Na gutiri uthuthurio gwikwo. The government is responsible for this. Haya. Bona Gitonga. Ndenda ujira kuri uruona ngari ya thirikari by the way ikitwa duplicate. Uona uthuthurio cio warekererio. Ndenda ujokerie uruona ngari ya thirikari ikitwa duplicate. Ndio tukaria riu na uma tumenye ati. Atire ngurie. Tumenye wega. Mutani kana we uri. No twikire matonya ma thigari by the way na tuko twina tear gas na tuko twina tuheto fire na tuthie tugaikie tear gas hau iko tutire thigari. Njira ĩ kana bona Gitonga. Nie ndemoiye mwario. Uriku. Ndingihota gucokia kiuria. Nĩnjũĩ wona ũthuthuria warĩkĩrĩria rĩu nĩtũgakorwo tũkĩaria na ũma tuge atĩ nĩma kũringana na ũthuthuria ũrĩa ũrekirwo nĩ thirikari kana nĩ Gitonga kana nĩ ũrĩa ũngĩ ũrakorwo ũgĩtharĩkĩra a Kenya. Bona Gitonga nĩtanjikĩtie guoko gũkũ ngaikia haha bona Gitonga ngirathie nĩ wekagwa mũnene wa gũkũ agoka akaiga atĩrĩrĩ na mwihaha nĩ muonire ũrĩa njĩkire mũnene wa gũkũ agoka akaiga atĩrĩrĩ rĩu tũgweterera ũthuthuria twĩke tuone kana ngirathi nĩ kwĩgũithia gũithirie kana nĩ kũgũithia gũithirio nĩ mũndũ wĩarasi inyuĩ nĩ muonire na maitho ngirathi ĩno nĩ ni ndamĩringi to nginya tũkĩandĩkithia rĩu ndũmĩrĩri nĩgetha rĩu ũthuthuria ũthiĩ na mbere tũkĩehera hau rĩ tũke harĩ ũhoro wĩgiĩ ona inyuĩ andũ ethĩ kũrerĩkana nĩ mũrahũthĩka no ateti aya onokorwo inyuĩ mũtikĩ na ndogo ya gũita maithori nĩ mũrahũthĩka gũkorwo mũgĩthiĩ gũthoga mĩcemanio yene hiyo na mũkĩrotaga thirikari na mũkĩrotaga atongoria mũng'ethanĩro ĩna inyuĩ itemi rĩanyu harĩ gũtigĩrĩra atĩ ũteti ũrĩa ũrahũrwo bũrũri-inĩ nĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ na nĩ wa thayũ. That is a very good and valid point bona Gitonga. Na andũ ethĩ we are the future of this country. And actually we are the people that are going to shape the future of this country bona Gitonga. And I want to agree with you
that hareo andu amwe thi kwira gwa tiriri thini wa waru na cingĩkorwo ci handũ cikĩtio thĩinĩ wa gĩkabũ-rĩ gũtiagaga ĩmwe njũru Bwana Gitonga we cannot gũtiagaga ũmwe ũru ti aingĩ marahũthĩka nĩ ateti nĩ anini nacio nini nĩo tũramera na tũkamera atĩrĩrĩ this is not time for those games rĩrĩ tirio ihinda rĩa gwĩka ũguo rĩrĩ tirio ihinda ya gũkorwo tũkĩruta game icio cia kũhũthĩka nĩ ateti and it is very very true ati andũ arĩa nini Bwana Gitonga nĩ marahũthĩka na andũ arĩa nini nĩ marahũthĩka nĩ ateti na makaheo tũbeca tũnini nĩgetha mahote gũthararia mĩcemanio ya ũteti na ateti taya nĩo Bwana Gitonga twambe tũcoke hau nĩho tũroria atĩrĩrĩ ateti taya marahũthĩra andũ arĩa nini Bwana Gitonga ateti aya nĩo magĩrĩire gũkorwo makĩrutwo mwaka wa 2027 Bwana Gitonga koguo no nyende kwarĩria mbeũ njĩthĩ na njĩra andũ arĩa nini the future of this country it belongs to us the future of this country it is on us it is us if we want to ban this country we are the people that can ban this country if we want to build this country we are still the same people that are going to build this country koguo no hoe na nyenyekee mũno andũ ethĩ ndĩmere nĩ tũtigei kũhũthĩka nĩ wanasiasa let us do clean politics gũtarĩ kũhũthĩka na tondu ni njuhe ni ngiranite na andu ethiri maraheo ta mbea cigana guka kugiriria na guikia mahiga na methagwo kumu macemanagia ari andu aya tondu tuonaga maingiro mucemani ni ukaigwa mahiga ndire na wira muiganu Bwana Gitonga ndikwenda kuheana ndeto cia mahenie because for me myself I don't subscribe to those politics ya kuhakana na politics issue dirty politics Bwana Gitonga no ngithikiriria na ngeigua maheagwo mbeca nini muno not even more than 200 nigetha andu acio moke mathukie micemanio yenye na muno the worst part of it ni ati andu acio Bwana Gitonga aingiona matire na kura na undu uyu naguo thirikari no undu nagwireka muru tondu ngirora muno andu a thirikari-inĩ nĩ kũmenya ũrĩa ground ihana nĩo marahũthĩra andũ aya ethĩ gũthararia mĩcemanio andũ aya me thirikari-inĩ nĩ kũmenya ũrĩa ground ihana tondũ arĩrĩ Bwana Gitonga ngũrie angĩkorwo nĩ ũramenya gwaku ground nĩ njega rĩ na nĩ ũreka kũringana na ũrĩa andũ maraiga rĩ ũgũkĩrĩha atĩ andũ magĩũke mathararie mũcemanio wene kana moke mathararie mũcemanio wa mũndũ ũrĩa ũngĩ koguo nĩkĩo ndĩrakwĩra andũ aya mararĩhwo mbeca nini na mbeca iria mararĩhwo ti mbeca by the way ona nginya cingĩhota nginya ona kũgũrwo naki nĩ ta kĩndũ ta 200 arĩa mararĩhwo na koguo no njĩre andũ ethĩ tũtigai gwĩtĩkĩra kũhũthĩka nĩ wanasiasa by the way wametuzoea sana nĩ matũhũthĩrĩte mũno kwa mahinda maingĩ mũno andũ wanasiasa the politicians they have been using the young people makoretwo makĩhũthĩra the young people the young voters andũ arĩa marĩ anini the bracket of the age of 18 years to 30 years they are the people that are being used actually it is not even 30 18 years to 25 years nĩ andũ arĩa makoretwo makĩhũthĩka nĩ wanasiasa and we are calling upon the young people matige kũhũthĩka nĩ andũ arĩa wanasiasa let us do clean politics because I have told you that the future of this country it belongs to us ndaigua uga andu ethi makoretwo makihũthĩrwo nĩ ateti makiria andu ethi ni kuma miaka 14 na nginya miaka 35 na inywe nĩ inywe ingi yes inywe nĩ inywe rũciũ rũrauga rũrĩ moko-inĩ manyu na rũrĩ moko-inĩ mũndũ ũrĩa wĩna kura nĩ inywe mwetĩkĩrire kũhũthĩka kana mũtiũĩ ũritũ wanyu na namba iria mwĩna cio cia gũcenjia bũrũri ũyũ na Kenya begwele unemployment it's what has costed us to reach where we are na tigwitikira kuhuthika na andũ ethĩ na by the way reke ngwire Bwana Gitonga this time 2027 nĩrĩo ngina wanasiasa makumenya ũritũ wa andũ ethĩ and I'm so happy ni andũ ethĩ uria thukũ ici andũ ethĩ by the way memenyete na tukemenya ati ithuĩ and you know now we know our rights we know what we are supposed to do and what we are not supposed to do Bwana Gitonga reke ngwire ti ati ni kwimenya andũ ethĩ matemenyete ũritũ ũrĩa menaguo kindu kiria kiracũngĩria ndakwĩra atĩrĩrĩ out of 100% it's only 10% or even 5% arĩa marahũthĩka gwĩka maũndũ macio by the way nĩtuonete by the way na nĩtuonete mĩcemanio megĩkĩka andũ amwe makaruta furugu andũ arĩa angĩ makamahoreria na andũ arĩa angĩ by the makabera we have seen that on the national television macio ti maũndũ ma maheni nĩtuonete andũ amwe magĩũka gũthũkia mĩcemanio andũ arĩa aingĩ makamahoreria na andũ arĩa angĩ makamera it is not going to happen here kĩo ndĩrakwĩra bũrũri ũyũ nĩ ũcenjetie mũno and even as we continue to answer 2027 tandũ andũ ethĩ no marathi na mbere makimenyana no marathi na mbere makianagĩria no marathi na mbere makiuga tukorwo tũgĩthaka good and pure politics by the time we are reaching 2027 I'm telling you maũndũ maya matigũkorwo magĩkĩka but as ngenda gũcokeria kĩũria gĩaku ndĩrakwĩra maũndũ marĩa marehete maũndũ maya mothe
it is lack of employment. Tado adu aya othe maiko engaged na makome engaged na tondu turia mareka na thirikari giko isiria si engaged na maundu maingi by the way tutikiko tukiona time kana gutiri hindi idleness teno kana maundu tamaya marekeka mangihota go ventilate thini wa hakiri ciao. Yes. O hau harekiriria naho thirikari ingihota gukorwo ikimaingirania na maundu matiganite. Tucokio hau riboti niyo ya Nandiko president arauga ati nionire thina umwe watumire andu maumururuke. Ona thegi wa maundu maria mangi ni ati na beno ya umururukaga gutiri mundu warokaga handu. Yes. Na akiuga muthenya wa keri augite ni athondekete mawira na njira itiganite. Kwina kazi maju kuria Kenya magithiete na mbere kuria mabururi ma nanja. Oho akauga kwina waki wa manyumba ma thogora wathi na nimo ngithiruka guko bururi-ini ni ukuona andu aitu mari ku magiaka anake na iretu. Na oho kaundu kangi arauga ni uhoro wigie online kazi mtandaoni. Ona kuno athondekete mieke ya mawira. Hii mwaka ona miaka 3 ya wathani wa President William Ruto ni ukuona tagerire ga serikali yake gagukorwo akihura njeki a youth na makiria ma mwe na guthondeka mieke ya mawira ni ukurika ona nyota a youth ni majiririe biashara nacio guko bururi nyota tabe maundu ma nyota ona digenda gina ona kwenda gina kwa maundu ma nyota bona gitoka tado nyota it's a scam, it's a total scam. Niki kugie bona gitoka nyoto mundu arahe obeshi kana ngiri 22 cenge ugaikirio thefo-ini 22,000 ndenda unjiri atiriri no aheo ngiri 22. Can you tell me at this economy that we are having ngiri 22 ugeo no tuthio tuge no athie wagura mbiro by the no ambe ya ngiri 22 by the way ngino githama nyumba by the way ya one bedroom no by the way itingena ngina deposit bona itoka ni uguo no besa isi no tobe tuthie kahora ngiri 22 ndenda tuthie na ithabu riu besa isi andu aria maraheo ri na ni miario ya president na thirikari miario kuratuika atiri thirikari ikiuga muthingi wa mbeca ici cia nyota ni guka igetha mundu uria uri kuria thi. Okay. Mundu uria utari na wira. Okay. Mundu uria ungiigirwo ungigura tumatumbe akorori uguo na gato. Mundu uria ungiruga tucabaci haura mandathi ma kiroko. Na niho president ugaga ati kuri andu aria mena mbeca kuri andu aria me mawira-ini ni monaga mbeca ici taire nini na magacihuthia no ni mbeca citeithitie andu aingi. Ndenda unjiri atiriri na no gutume ngina gifarwa kiu na umwike investigative mu investigate tathio turehere andu ha ta 10 ala maheto mbeca cia nyota ndogo ngicigo gito kia about Kenya. Riu nigetha na niĩ no nyende o marehe na nyona ni ngodi ha by the way nigetha ona ni hote guthikiriria bona witongano wa me by the way maundu macio ma nyota that is a very very total scam. Kenya mundu hetwo gutiri mundu njui we ni ui bona itongano wi mundu hetwo ndana muona ti kuona mukananiria no kona ati ndiambiririe gabiacara kau kama tumbe ni ui kwi mundu wonete bona itonga he mundu wonete ndenda unjire ikanaca ngoragwo ndi muiye mugambo ndi ha wira wako ni kuria ciuria okay riu ri bona itonga reke nyambe ngure undu umwe I told you the last time I was here there is difference between perishable and tangible developments. Maundu maya rutu areka taru kazi maju ngine njaritie na garania na andu 3 aria mbetito wira ucio wa kazi maju. But let me tell you gutiri undu firi urathi na mbere urakora mundu ni aretio commission ya 200,000 commission ya 200,000 at this kind of economy area turiri no cio by the way ni andu igana mangiota kuri 200,000 nigetha mahote guthie maju. Number 2, you know me myself I'm speaking out of experience nyine ngoretwo ndi nja bururi for sometimes for more than 3 years na ni ngoretwo ndi bururi wa Doha na maira maria andu amaretirwo you know ungethi kuri Doha thirikari ya Doha ni kiraniire agreement na ndenda uthikiriria ha bona gitoka. This is now where the president, this is what the president need to do to us. Thirikari ya Doha na ndiraria te maundu ito ndirakwira out of experience. Thirikari ya Doha ni koragwo ikiraniire agreement na thirikari ya Philippines kuri ongethie ni kuri andu metao Filipino maruta maira mothe marari over 2,000 Qatari yale na baba. Thirikari ya Doha ni koraniire agreement na andu a Philippines thirikari ya Philippines ati maira maria murahe andu itoi matiagire uko makirihwo mbeca cia igoto na matiagire uko makirihwo mbeca nini na magire uko makiho maira mega maira skilled. Thirikari yo ya Qatar ni koragwo ona ikananirie agreement na thirikari ngina ya Nigeria na thirikari ya Ghana. Ungethie kuria by the way ja bururi Qatar ni gukora andu a West Africa
Ghana, Nigeria na andu akatalo ala maratwirorera no ma confirm uguo thini wa message ini ni ukora andu acio maruta maira mega na maira mararihwo. No, but go to Kenyans. Nendo na maraheo maira maria moru muno na maira matararihwo wega. These guys, they are being paid 13,000, no, 1,300 Qatar riyal. Convert that into Kenya shillings. It is 1,300 Qatar riyal. 1,000 is the basic salary. Then this 300, you know, it is food allowance na transport allowance. So modoshi alariho girie 1,000 nisho alariho. Na dedo confirm uguo andu aingi marariho that range of 1,300. Tandu maira maria thirikari yago ku Kenya ira andu mathi makaute kuria Qatar ni maira by the matari gina na mbeca njega. Now tabioti ndenda kurikiria ha girie mwe bona gitonga. Nire tutwale ka ndenda otheria atiri. Wauga a Kenya kwa mujano aria waranirie nao. Yes. Manarihwo mbeca cigana cia Kenya. Mararihwo girie mwe ya Qatar riyal. Multiply that by 34. How much is it? How much is it? 34,000. Na ndakwira ndienda matwandikire haha okondira henania andu aringi na andu aria mathiete muno me mushara wa ngiri 500 na 300 ukohe utetie 300 ni irio na kindu gigutwo food allowance. So carbon nyingi ira mariha 1,200 Qatar riyal kana 1,000 Qatar riyal. Riu ndienda ukwira maundu ma uraigwa kazi maju onjire mundu ucio agacokia mbeca icio ri na ndienda tutwarane o kahora bona itonga kaba ngi na kalamu wandike urende yakwira bona itonga ngiri ĩmwe ri twiga ni mbeca cigana ni ngiri 34 ndio tutwarane kazi ino maju araiga guku netha witikia andu aria menja bururi aria me Qatar aria me Dubai aria me Saudi Arabia uigue mathina maria maragerera mundu uyu etirio commission ya ngiri cigana ngiri 200 na ndakwira bwana gitonga ni ndirenda waranirie na mundu umwe uthiete thuru thirikari umurie kandetirio mbeca. They were actually thaici guthie ja bururi it is more than 200,000 Kenya shillings nigetha uthie nigetha uhe commission ire ha ngiri 200 ngina andu acio marathire na thirikari. Now I want us we go slowly by slowly so, because we want to unravel maundu maria makoretwo makihenanio. You know, we want actually twenda gwikati twenda guthathaura maundu maria marahenanio ni thirikari maria uraigua thirikari ikiwa ni hete andu anini wira witikia andu amathiete jafuru mathiete ruo komba ungi ngiri 34,000 waimire guku na ngiri 200 na maybe ukiho shopping uguo cigioka ngiri 250. It's a contract of 2 years contract 34,000 ngiri 34 ndutumite mucie tuheane cigana utume mucie cigana nigetha wiigire utume cigana oko ina family atuma 20 wationa cigana ina 14 ngiri 14 ta multiply by 24. Ndio na ndina calculator bona gitonga ndienda twarie maundu ma maheni ndienda twarie maundu ma maheni ndienda tuthie kahora onjira mundu ucio agacokia mbeca icio ri na ageka ri kaundu mucie. We are speaking of 24 months multiplied by 14. It is 336,000. Ngiri 336. Oha gacaga inde gaka ri ni kumira rimwe to emergency tumwe. Gikira emergency rimwe ni koimira emergency miake o iri no ahuthira ngiri 50. Wationa ngiri 250. Mbeca iria woete handu ri mbeca icio wamba gucokio hau. Bona gitonga. Miaka iri gathira wakora mundu ni ikara bururi miaka iri na gutiri undu eka. Riu wakora andu ngina ituro ni maraiga mundu yathire by the bururi na gutiri undu tuonaga. No ngimenya mbeca iria mundu yaramukira ri ona ndangeria toguo. What is the solution? Na nyika undika kwa ndo kale rutu angeka na ndirenda andu athirikari ko ni marathikiria maigwe. The government of Kenya, it needs to have an agreement with the government of Qatar, with the government of Saudi Arabia, with the government of Kuwait, with the government of Oman, with the government of Dubai. They need to have an agreement that the laborers that you are hiring from our country Kenya, they are supposed to be paid 2,000 Qatar riyal and above. If it is less than 2,000, that we are not going to process the visas for these guys. My koma kiriho ngiri 200 uona mundu no athii Equity weruni na hote guthie ja bururi neteithie. That is the only solution. Na no nyende andu athirikari maige uguo. Na no nyende andu athirikari mathikiririo uguo. That let them have that agreement. Na no nyende gitonga wetere mu andu ara mathite ja bururi haha na uthii weke uthuthuria yaku uthii wone ati thirikari ya Qatar ni ikoragwo ikirite agreement na thirikari ya Philippines, ni ikoragwo ikirite agreement na thirikari ya Nigeria na Ghana na ya Zimbabwe, no Zimbabwe na South Africa. Andu aria othe maimete mabũrũri maya ungithie guku ja bũrũri nio mararuta maira maria manene muno na marariho mbeca nyingi muno. Haya, Kenya ithu twitagirwo wira security niguo
no ndukathie wira ni wira ndirarega wira ni wira no wira to wira wira ni be wira ni mbeca haya twabe tuikirio nini ngatho cia mwanya muno makiria mwirori wa Inooro TV twathie na mbere na guthathaura mendekithia ma ripoti ya Nadco kuringana na uria magikinyanirio nginyagia haha mwaka umwe ni thirikari ya President William Ruto twabe tuikirio hanini ndugathie kuraya ni turacokereria Maridadi Investment Cooperative rĩu nĩ marakweka mwekega kuigithia biashara-inĩ ya kwendia na gukombanĩra ngari. Wagũra ngari kũhetũkĩra Maridadi Investment Cooperative ũramĩtiga mamĩkombithie nawe ũkaheo kĩndũ o mweri mũbango-inĩ wa lease selling. Harĩ Wagon R, Nissan Note kana Toyota Passo ya 1 million ũrĩa mũkagĩra ciringi 37,500 o mweri kahinda-inĩ ka mĩaka 2 na ũkaheo bonus ya ciringi 400 thutha wa mĩaka ĩyo 2. Hihi wĩ bice wĩra-inĩ waku ona kana we diaspora wenyitithanie na Maridadi Investment Cooperative weyonagĩre kĩndũ o mweri tucerere wabici-inĩ citũ Regius Kiambu Road opposite Total Petrol Station kana ũtũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0709 888 222. We mwega njitagwa Mama Edu original na kuogoko ni Faidika Real Estate Keremambogo Cool Breeze Estate Phase 7 kwena mae kwena thitima neimba niwe metereire nacio farare ninywe goko 50 by 100 negiri 450 450 peke yake watu hengiri 200 icio ingi ukarihaga kahora nacio brotisi siena ready title D hao hora makiria tuhurire thimu 0717 520 520 na no tucerera wabici-inĩ citũ Ruiru Spamor second floor S07 Faidika Real Estate building prosperity. Sitasumbuka kwa kuwa Mungu ananitunza daima, anachukua mizigo yangu nyakati zote za mwendo, sijaiona nyingine siku. Kupata wimbo Sitasumbuka, iwe sikiza tuni yako, bonyeza *860 *413 hash. Sikiza na Citizen, ni nyumbani kwa wasanii wote. Mutharaba niguo rũri rũrĩa Jesu amũrire na kwambwo ho igũrũ. Amwe nĩ mamũiguagĩra tha na makona ndabatie gũkua. Noyo njĩra ĩrĩa Ngai acagũrĩte nĩgetha tũkahonokio. Mona ta egũtumbũka atakinyĩte rĩambĩro, Simon Mũkurene akĩmũteithia mũtharaba na nĩkĩo o Jumaa tũrĩ gũtwaraga itithio 14 cia njĩra ya mũtharaba na gũcoka gũtiriha na igongona ikaru rĩa mitha. Twacokererio ringi na ngatho cia mwanya muno makiria mwirori wa Inooro TV niguthie na mbere na gutwirorera ndereti umuthi twathie na mbere na ukimurika hihi andu ethi maraigwa matwaritwo atia ni wathani wa President William Ruto namo matua mao ma uteti ona makiria mwaka twerekeire mahana atia na magwicenjia uthio wa bururi na njire hana atia ukomba guthie kuria kaunti-ini ya Mombatha tunyitanira mwandiki wa mohoro Francis Madi getha nake atuhe meciria ma aikari iguru wigie ndereti itu ya muthenya wa umuthi. Thengio muno na ngatho nyingi ni ndirakunyita na njira njagiriru ndi guku mwena wa Gicoi-ini kaunti ino ya Mombatha na kuria turagithie na mbere na ndereti igie uge wa muthenya wa umuthi iguru rigie ukinyaniria wa mendekithia maria mari riboti-ini ya Nadco maria makiendekithitio na tugukorwo tukiaraniria na amwe ambe unjithi kuma gicigo giki nigetha magitwire hihi oni marona kai mendekithia maya makinyanirio tondu maundu maingi maria mari riboti-ini ino mahutagia mbe unjithi muno makiria mamwe mamo ari marihima ari othe mahutitio
mahutĩtio nĩ mĩrũrũngano ĩrĩa twakoretwo tũkĩona gũkũ bũrũri-inĩ na igũrũ rĩgiĩ ũhoro wa mahũthĩro moru ma mbeca cia mũingĩ thĩinĩ wa thirikari nĩgetha tũkĩrore mbeũ njĩthĩ maroiga atĩa kana hihi maũndũ marĩa mamahutĩtie nĩ matuĩkĩte magũkinyanĩrio. Thengio hamarĩtwo makwa njĩtagwo Paul Mbogo ndĩ mũikari wa Mombasa. Nĩ thengio o toguo wauga nĩ kwarĩ na mendekithia macio na thĩinĩ wa Kenya gũgĩkorwo kwĩna 10 point agendas na ĩmwe yao yarĩ ũhoro wĩgiĩ compensation. Arĩa othe mathiĩte mĩrũrũngano, arĩa makuĩrĩirwo, arĩa maguraririo, ona the properties iria ciothe ciahotire gũthũkangia. Na rĩu ũndũ ingiuga nĩ atĩ thirikari nĩ koretwo ĩkĩgucia tondũ mendekithia macio mendekithirio juzi nĩ tũronete bũrũri wa mũnene wa bũrũri His Excellency President akiuga atĩ nĩ ahotete allocate 2 billion na nĩ wega ũguo na tũgakena no gũtirĩ ikinya ona rĩmwe rĩoetwo. Akĩrĩ guo tũkona arĩa othe mahinyĩrĩirio ihinda rĩu, arĩa othe magereire ihinda iritũ matigĩte gũkorwo na ihinda rĩa kũrorwo mathĩna mao. Aingĩ marĩ family-inĩ ciao nĩo marĩ breadwinners, ũgakora bado marĩ ona mathĩna maingĩ. Arĩa makuĩrĩire gũtirĩ mũndũ ũthiaga kũmarora, aingĩ mena kĩeha mũno, kwarĩ na ihinda ihoru mũno. Rĩu nĩ tũrona bado ikinya rĩu tirĩ rĩroererwo ũrĩa gũbatiĩ na nĩ ikinya rĩrĩa rĩahotire kũhutia mĩoyo mĩingĩ na hatibatiĩ gũkorwo hakĩo ihinda rĩingĩ mũno. Langu jina ni Joseph Oyuga, kiongozi wa vijana kaunti ya Mombasa, nikizungumzia kuhusu masuala ya NADCO. Hii ripoti kuna sehemu ambayo na asilimia kidogo sana ambayo serikali imeweza kutekeleza, ingawaje kuna vitu ambavyo havijatekeleza, hasa masuala ya kuhusiana na fedha za kukopesha kwenye nchi jirani na vile vile masuala ya vijana waliohusika na mambo ya maandamano. Tangia tarehe 16 mwezi wa Agosti mwaka wa 2023 ambayo masuala ya NADCO yalitokea mpaka hivi sasa, wale victims ambao walikuwa affected na mambo ya demonstration mpaka sasa hawajakuwa compensated. The government does not need 4 years to implement this. Na pia vile vile nikizungumzia mambo ya masuala ya fedha na ukopeshaji wa fedha umekuwa juu na hatuoni umuhimu wa fedha hizi, kwa sababu ninapozungumza sasa Kenya inadaiwa deni takriban trilioni 12 na .06 12.06 trillion. Hii ni sawasawa na bilioni 93.3 ya Kimarekani. Na hivyo sasa tunaona kwamba kiwango cha deni kimepanda, na hivyo jinsi inavyopanda tunapata uchumi umerudi chini. Thengio muno na ngatho nyingĩ kuma gũkũ gĩcũa-inĩ. Ngwĩciria nĩ wakĩiguĩra uge wa amwe a mbeũ njĩthĩ kuma gĩcigo-inĩ gĩkĩ makiuga nĩ maũndũ-inĩ marĩa mendekithĩtio riboti-inĩ ĩno ya NADCO kĩndũ kĩmwe marona gĩtirĩ kĩrakinyanĩrio nĩ ũhoro wĩgiĩ marĩhi kũrĩ andũ arĩa makĩhutĩtio nĩ mĩrũrũngano, arĩa magĩkuire, arĩa makĩgĩire na nguraro. Marakiuga hau thirikari ndĩrĩ ĩrakinyanĩria marĩhi kũrĩ andũ aya, na magĩthiĩ na mbere na kuuga maũndũ-inĩ megiĩ mbeca thirikari igĩthiĩte na mbere na kuongerera mathirĩ, makiuga na thirĩ wa bũrũri nĩ ũkĩongererekete. Koguo macio nĩ mamwe ma maũndũ marĩa marakiuga agĩkorwo thirikari tondũ no ĩkĩhote, no akĩigua makiuga thirikari no hoti, hatirĩ kĩndũ ĩrabatara gũkinyanĩria mendekithia maya. Marakiuga thirikari ĩngĩkorwo nĩ ĩgũkĩenda no ĩgĩkorwo ĩgĩkinyanĩria maũndũ maya na maũndũ mothe magĩkorwo magĩrĩire. Thengio, ndirĩ na mangĩ, gũcokia mwaro na kũrĩa studio andũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa. Niĩ njĩtagwo Francis Madi. Nĩ ngatho mũno makĩria Francis Madi kuma kũu gĩcũa-inĩ na aikari nĩ ũndũ wa gũtũhe meciria macio mao igũrũ wĩgiĩ riboti ĩyo ya NADCO. Na nĩ maũndũ maingĩ mũno maragĩthiĩ na mbere na gũkĩarĩria. Na studio-inĩ citũ tũkũnyitanĩra na mũhecimiwa Kamau Waithĩra, nĩ mũtongoria wa andũ ethĩ kuma kũrĩa mwena wa Saragita. Pole sana nĩ ũndũ wa mũhatĩkano harĩa mwena wa Globe. Thengio mũno. Asante sana mũndũ ũgwĩtwo Gĩtonga. Ndacokia ngatho mũno nĩ tondũ wa gwĩkorwo ũgĩtwĩtĩte gũkũ na bara ĩrĩa ya harĩa Globe nĩ hingĩtwo na nĩ nyonire notice mũthenya wa rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ndakĩona ĩrahingwo nginya tarĩki 19 na rĩu ũguo andũ aingĩ makorwo magĩkĩnyitwo ũguo matekũmenya. Rĩu ngari iria ikĩrĩ kũrĩa mwena wa Thika Road nĩ nyingĩ mũno makĩria na rĩu gũgĩkorwo mĩthiĩre ĩgĩgĩthiĩte ũguo ĩgakundera no tũgwĩkĩhoka maũndũ mothe nĩ megũkĩagĩrĩra. Ngĩgeithie mwĩroreri witũ wa Inooro TV, njokie ngatho nĩ tondũ wa kũnjĩta gũkũ na ndatumwo ngeithi nyingĩ mũno nĩ aikaria kũrĩa gwitũ Saragita Ward, o kũrĩa kuma kũrĩa Ngano gũthio kũrĩa kwa Road, manjĩra ndakinya gũkũ ngũgeithie na ngwĩre nĩ ũraruta wĩra mwega mũno makĩria ona nĩ ũndũ wa kũnyita itemi na nĩgetha ũgatigĩrĩra atĩ nĩ wakorwo ũgĩarĩrĩria maũndũ megiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo bũrũri. Aya, thengio mũno. Rĩu icio nĩ ndaciamũkĩra na nĩ ngatho ona nĩ ũndũ wa gũgĩkinya ona thengio wa mũhatĩkano ũcio. Hihi
nä maå ndå maingä twakorwo twarä haha na Bwana Kariuki na tåkoragwo tå kä rora å kinyanä wa mendekithia marä 10 thä-inä wa riboti-inä ya NADCO hihi kå ringana nawe kå ringana å rä a riboti ä yo ĩrarekereirio nä å kuona mendekithia macio ta makinyanä igana kwa igana nĩguo nä ndå wa rä ngä wa mwä roreri å ngä korwo atekå menya rä ngä harä a kä humo kä aumire rä NADCO nä National Dialogue Committee na to rä å ngä ririkana må ndå å gwä two gä tonga nä kwarä na gä thurano mwaka wa 2022 na gä thurano gä kä kä arä gatagatä ka Mheshimiwa Raila Odinga å rä a makoragwo magä cindanä gä turwa na Mheshimiwa the President now William Ruto na hä ndä ä rä a gwatuä kire atä maumä rä ra ma gä thurano nä matangathwo rä nä gwatuä kire atä President å rä a wä ho President William Ruto ni akorwo akihotana na hindi ria akorirwo akihotana okorwo no uririkane hau kabere ni gwacokire gukigia na mirurungano etiganete oguo na gukigia na wagagu guku bururi-ini na hindi ria kwagiire na wagagu ucio ri ni ho atongoria aya mokire hamwe na hindi ria mokire hamwe ri kwari na mwena wa Azimio na kwari na mwena wa Kenya Kwanza. Mwena wa Kenya Kwanza manyitiriire mwena uyu wa president na ni makiri na ciama ingĩ itiganĩte ciarĩ harĩa thĩinĩ naguo mwena wa Azimio ni wakiri na Mheshimiwa Raila Odinga na nĩ gwakĩrĩ nginya na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na ciama ingĩ arata arĩa mathondekete mũngano ũcio matongoragio nĩ former president ogwetwo Uhuru Kenyatta the fourth. Hĩndĩ ĩrĩa kwakĩire na kĩndũ gĩgwetwo ciagago ici rĩ atongoria aya erĩ nĩ makorirwo magĩcemania na magĩkorwo makiuga atĩ nĩ megũkorwo magĩcemania na nĩgetha mathondeke kĩndũ gĩgwetwo 10 point agenda na nĩgetha makorwo makĩnina kĩndũ gĩgwetwo tension ĩrĩa yarĩ ho na hau nĩho hathondekirwo NADCO na NADCO ndauga nĩ National Dialogue Committee ĩrĩa yakorirwo ĩkĩrehwo ĩtongorio mwena ũyũ nĩ mũndũ gwĩtwo Kalonzo Musyoka ũrĩa nĩ wa kĩama kĩa Wiper naguo mwena ũyũ ũngĩ makĩnengera mũndũ gwĩtwo MP wa kũrĩa Kikuyu nĩwe gwĩtwo Bwana Icũng'wa Mheshimiwa na nĩgetha makorwo magĩtongoria ajumbe na nĩgetha ajumbe aya rĩ makorwo me representative andũ arĩa megũkorwo makĩarĩrĩria maũndũ marĩa megiĩ bũrũri na hau nĩho hokire 10 point ĩyo wauga na maũndũ ma 10 point rĩ ũndũ wa mbere rĩ warĩ atĩ nĩ kwagĩte na kĩndũ gĩgwĩtwo ngarama ya mũtũrĩre nĩ yambatĩrĩte mũno na gũgatuĩka nginya rĩu kĩndũ gĩgwĩtwo maguta nĩ magĩte goro okorwo nĩ indo ici tũhũthagĩra cia kũrĩa nĩ igĩte goro na rĩu gũgĩtuĩka atĩ nĩ megũkorwo magĩikara thĩ na nĩgetha mambĩrĩrie kũrora point ici na nĩ wega ngũmenyithie nginya nĩ ciaheirwo kĩndũ gĩgwĩtwo deadline na deadline rĩ yarĩ mweri 7 wetatũ nĩ kiumia gĩkĩ kĩrathirire nĩrĩo ĩratuĩkaga atĩ nĩrĩo yanina mwaka ũmwe. Kaũndũ kangĩ ndathomire na kĩndũ gĩgwĩtwo NADCO report nĩ ndathomire atĩ thutha wa mwaka ũyũ rĩ umwe rĩ ndĩabataire gũkorwo rĩu ĩgĩthiĩ na mbere gwabataire maũndũ marĩa macirĩtwo harĩ 10 rĩ makorwo mahingĩtio me mothe thĩinĩ wa mwaka ũcio na nĩgetha gũtuĩke atĩ nĩ makorwo magĩgĩthiĩ rĩu matuĩke nĩ makorwo rĩu magĩkĩrĩka na nĩgetha bũrũri ũhote gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Ndarora rĩ ngakĩona rĩngĩ no tuge twarĩtie na fact tũkĩkĩrora maũndũ ũrĩa mahana rĩ tũtekũrora mwena wothe woteti rĩ no tuge nĩ kũrĩ mahingĩte onokorwo matihingĩte me mothe na no kũrĩ matahingĩte. Haya reke twanjĩrĩrie hau nĩguo nĩ marĩkũ maya hihi kũringana nawe ũrona haha wa mũruta hamwega haha nĩguo haha nĩ tũhingĩtie nĩguo ũngĩrora kĩndũ ta ũhoro wĩgiĩ nĩ kwarĩ na ũhoro wa IEBC hĩndĩ ĩyo no kũririkana nĩ tũrathiĩte ihinda inene mũno tũtarĩ na kamiti ya IEBC o nginya gũkagĩa inegene na gũgatuĩka rĩngĩ hihi gĩthurano nĩ kĩrenda gũkaiywo tondũ gũtirĩ na kamiti ĩyo na harĩa rĩ nĩ mandĩkĩte ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo review ya kĩndũ gĩgwĩtwo ithurano iria ciarĩ ho na gũkorwo gũgĩkĩrwo commission angĩ ũguo rĩu ũngĩrora hau rĩ okorwo nĩ commission nĩ mekĩrirwo na rĩu kĩndũ gĩgwĩtwo IEBC nĩ ĩrakorwo ĩgĩfunction but on the other hand thĩinĩ wa report ĩyo rĩ no yaugaga kĩndũ gĩgwĩtwo server ihingũrwo no nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ rĩ ndirĩ ndona kĩndũ gĩgwĩtwo server ihingũrĩtwo rĩu rĩ nĩ harĩ maũndũ mangĩ mathiaga ũgakora nĩ macenjia na rĩngĩ ũgakora rĩngĩ matinacenjia rĩngĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo mekĩrĩirwo no rĩngĩ macenjia nĩ tondũ wa gũkorwo rĩngĩ wa situation ĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wa Kenya. Ta rĩu ũngĩrora mwaka ũcio ũrathirire rĩ nĩ ũronire kĩndũ gĩgwĩtwo bei ya irio nĩ ĩrakorirwo ĩkĩgwa na njĩra nene no wacoka waikia maitho rĩ ũkarora ũkona nĩ kũraurire mbura na ũguo kũrakorirwo gũkiura mbura rĩ nĩ gũrakorwo kwĩna irio nyingĩ mũno no o ũrĩa irio cirakorwo ciĩ nyingĩ rĩ noguo ikũngĩkorwo ikĩgĩa na raithi ũguo ũkarora ũkona atĩrĩrĩ haha ti intervention ya NADCO report ya tũma no nĩ ũrĩa rĩu gũkĩhana ũcio nĩ tuge nĩ tondũ wa Ngai woka noguo rĩu ningĩ warora rĩ okorwo nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo cost of living
ire ugakora ni irathie ningi ukona ni yabatira ta riu ni uraigua kwina kindu gegwetwo haro kuria mwena wa Iran na ugacoka ukaigua atiriri ni gukorwo ki affect maundu ta megie kindu gegwetwo maguta tondu maguta maingi maria tukoragwo tukiamukira ri tukoragwo tukiruta kuria riu ugakora riu ningi ri haha ri woko ugakora ringi muture ningi ni wambia kwambata to maguta mambatira riu ningi ukaigua andu ni mambia gukorwo magikaya uguo ri ungitua kurora maundu maya ri ni ukurora uge uyu ni urona to hingite no ngire ukona ndo hingite ungirora undu ta kindu gegwetwo he point yari hau yaugaga uhoro wa ciama na ni yaugaga atiriri hindi ria githurano giathirire ri ni kwageire na njukano nene muno ati kiama giki ri ni kirakorwo gikigura ajumbe a kiama giki kingi na gugituika ati mujumbe wa kiama for instance tuhuthire tugeta ni ta wa kiama kia Wiper ni arakorwo akiuma ate kumaka na ukamuona aratwarithia agenda cia mwena wa ringi wa UDA ona atari na guoya riu ni gwatuikire atiriri andu aya ri ni makorwo makinegena makiuga atiriri kiama gitu ri ni kiraiyo andu no guo ri ni gwabataire kurehwo kindu gigwetwo watho uri ugukorwo kinyitirira andu na nigetha we ukorwo wi kiama giki kinari ukorwo kinyitirira kiama kiu na ndungikorwo ukiuma uguo no riu arora riu ningi tondu tuthiete ithurano ini ri o across the board uraona kiama giki umuthi ri nikio ya andu aya ukona kiama giki nakio ri nikio ya andu aya uguo gakora ati okonika kindu gegwetwo ka gap kauri hati akorirwo hakirehwo kindu gegwetwo watho ucio undu ucio ngi ni wekiretwo wigie kurehe kindu gegwetwo constitution ikorwe gicenjio ni undu wa maundu maiganona kindu kia mbere ni kweretwo ni guthondekwo wabici ya opposition na nigetha gukorwa ati riu ni kuri na haria center ati ha hena thirikari na ni kuri na andu aria marikoragwo magikiaria uhoro ringi kuria thirikari ri irakorwo eteguthie wega ri magakorwo ati ni marakorwo makimiruta mahitia na gwacokire gwituika ati kindu gegwetwo gatiba ni gucenjio na nigetha gutuike ati ni guthondekwo wabici ya prime minister na andu ni manegenire muno makiuga ona maundu maya mekirwo thiini wa Nadico report ri no mage gukorwo makihinga tondu mamwe ri taru ungirehe uhoro wigie kindu gegwetwo gucenjia gwa gatiba ri ni ugukora ati ona ni ngarama nene muno hari Mukenya wa kawaida tondu thaici tungirwo twina referendum muthenya wa rucio ringi wirwo referendum ino ekwenda kuhuthira bilioni 10 ugukora ati mbeca icio ciothe ri tugucoka haria he muruti wa igoti na niwe ugukorwo agicangira aya uri hau mbeca-ini niguo aithu nao ni matetaga ni uhoro wigie uitangi wa thirikari na president naugire ati kuringana nake mwaka ucio mwe kuma rira mekeranire ngirimiti ino thirikari yake ne nyihitie mahuthiro na njira nene muno makiria ihi ni ukuona kaundu kau tagakinyanirio kuringana na president araugaga riu nie ndi ta muyuthire no njugi ati in fact ona ni hindi kindu gegwetwo garama yo ya kuri ungirora kuria mwena wa State House budget iria mahetwo ri ni yathirire na wona yathira iria stipulated within the year igithira magicoka makiuga mongererwo ingi na hindi iria marongereirwo ri nayo irathira wona yakorwo igithira ri ugakora ati riu ningi ni kurendwo riu ningi yongererwo ingi uguo ni ungirora thiini wa point iria 10 ri uhoro uyu wigie kindu gegwetwo uhuthiri ri uhuthiri ni uthiete ukongerereka na njira nene muno situation ni urona thiini nginya ma wabici ingi ni turonire report na ni report ikire thiini wa public domain urakora ati wabici ya mutumia wa mutongoria wa bururi nayo turerwa ati ihuthirite ciringi milioni 44 uguo ri no hari ari hindi ria kiria report ino yathomagwo ri twerirwo kindu gegwetwo wabici ici ri hindi yo ni ciakorwo ikieherio uguo gugituika gutigukorwo na mahuthiro ma wabici ya munini wa ya atumia spouses our president na munini wa president na riu warora hari ari ugakora ati riu ni kuratuikire control of budget ri ni aruta arauga guku ri kurahuthirirwo mbeca ici na guku kurahuthirirwo mbeca ici riu ningi warora ari ni gukoretwo ringi na maundu maingi magitiganite na ugaikora ringi okorwo ni atongoria ni makoretwo magigicemania kundu kuingi na ugaikora ati riu kundu kuingi ni bia cirakorwo igikiheanwo uguo ugakora ati kindu gigwitwo uitangire na uthiete na mbere okay gioka ari we bwana Kariuki no igua IEBC ni mwamitagia muno mwita andu ethi na mukauga IEBC no igathondekwo ri na yanjie gutuhe kura igithondekwo na iranjirie uheani wa kura no andu ethi mutire muranjia kuya kura ici mwakiendaga IEBC yake I think I still want to phrase
you know ebusema uga you know mugikuyu kana onado to mugikuyu the last minute can save a man. I think ado mali na mentality obona gitonga na ado no makeyumiria, you know, it is still early, although we are remaining some few months to the election, but we are not doing bad bona gitonga na kogwa ndwethi ni ndiretike hida uria kinya no makuyumiria na nigetha matuike akoya kura na nituraigire andu ethi na ndiraigire hindi ringi ndirari haha andu ethi to kurashia kanua to kwaria to miario. We are saying that let's action speak louder than words na tutigagietererie mahinda mathii na tutitoya kura tatu. The fact remains na tuge horo wa mana tuthatha uri horo wa mani ati andu ethi matiroya kura na andu ethi no kuga maraiga one term no kuga maraiga one term. And now how are we going to actionalize this one term? Actionalization kana action ya tugoya nigetha one term ituike a reality, and the fact it is through vote. No kuoya ni kuoya kura ni kugituma one term ituike a reality. Kogwo andu ethi ona tukumera and we are calling upon all the young people aria matoete kura aria matakinyetie aria matoete kura kukunyaniria na thaici ni ndirahetũkirio gahetũkira stadio kona gwakoya kura ni kuhingure kuri andu magire koera kura o wathi maturo gakora guti kundu gutahingũrĩtwo kuri ungithi oe kura. And actually the process, and we have to commend that the IEBC by the process ya koya kura by the ni huthite na gatuika more faster. Ni ndirathiite kundu kume o kwirorera ogwo ku observe na ndirona the process is very nice. The process ni rathi na mbere wega muno, it is very fast na kogwa ndwa nini tutire na gitumi kana riu kigiria tandu otogwo mutongoria iga ni ati we were twaruruganaga ntwaigaga kana among those NADCO report among ka report kana tugiuga yes nikahingitio nikauga constitute the IEBC na IEBC no mwina mwihoko nayo mwita andu ethi twina mwihoko nayo why ni tandu ariri na nikyo turigereke twari horo ama the last election ino atongoragio ni the late Wafula Chebukati and may his soul rest in peace. Ni atonirie atiriri githurano ti IEBC editamainaga ni andu mekaga atia maditamainaga bona gitongo because it is a fact that Ruto defeated the sitting government. So we also believe na not reteke ati IEBC no actually Kenya begure bona gitonga nikyo andu ethi mataina thina na IEBC this time na ujigwe bona gitonga this time 2027 ciatarwo tugatara ciandikwo tukandika ciarutarutwo tukaruta ciongererwo tukongerera. We are not going, it is not going to be business as usual bona gitonga na kogwo rita riri IEBC actually wira ono ku monitor na kurehe na ku supply material ile ciagire uko cigikika horo wa githurano guarding those votes. The young people are going to take that initiative to guard those votes. So wira IEBC ni muhuthu muno bona gitonga wira IEBC ni kurehe material ni ku make sure kwina security ni ku make sure ni mahingura polling station kuma thinashara ngina thinashara maundu macio mangi ma ku guard the votes. We as young people we are going to guard those votes na gutire kura nemwe bona gitonga ikayo 2027. Haya so guthii na mbere na gugweterera tondu tukuhoya Ngai agatuiga nginya ihinda riu riothe. Yes. Gioka ariwe muhecimu wa Kamau uhoro ucio Albert arauga haha wigie IEBC Mukenya ni okira na nikia kura kana muthenya uyu wa gwikia kura na Akenya ni marenda muno mogaruruku thiini wa bururi uyu witu wa Kenya na ni andu aingi muno mararugama ituro itiganite kuma gia president ginya kuria kianda kia MCA. Hii ni gicungi kiriko tubatie kuhuthira twita aikia kura na makiria a yuthi nigetha gutigirira tutinacokia kara o haria twarumeirwo niguo kindu kia mbere ri nitwirika gukorwo twinawe haha na nitwaririe tukiuga ati kindu gigwetwo mundu atongaga rikari yao riathana no cio ni undu twaririe na tukiguanira na tukiuga atiriri ayuthi makoretwo makirwo inywe na inywe atongoria a rucio na makiragwo inywe na inywe atongoria rucio ri rucio rugagikinya na wona rwakinya ri ugakora riu ningi makirwo ni rucio ugakia makerwo ni rucio uguo ri ukiaria uhoro wa kindu gegwetwo utongoria ri riu andu ni mabataire gukorwo magiikara thi nie ndi umwe wa aria marakorwo makiadvocate ati rita riri tugithie thiini wa githurano tutwike ati twarora mundu uri urarugama ni tukwirwo res kiama ni giki ona tani ndirarugama kuria gwitu caragita no ngoka na kiama no ni gwenda muno across the country andu magerie muno gwikia kabiro na nigetha
matuike ati ni megukorwo magithura mutongoria wina kioneki mutongoria uwe uria area yakwa we hana mutongoria ungihota gutetera andu akwao mutongoria wina kindu gigwitwo murugamo ati urierwo ni andu akwao ndangituika ni egucenjia murugamo ucio. Kindu kia mbere hindi iria wakorwo githie haria werwo ukerwo riu giki ni kiama ni tuthure riu thuti kuma haria rugongo nginya haria ri ni ukoraga gicungi kiu ni gicungaga andu aingi ega muno. Ni ndanona mundu mwega muno arugamite na independent mundu ucio kona ati angenyita itura riri andu aya ni macenjerio muturire no gugacoka gugoka kindu gigwitwo hwe ya kiama andu magatengera makauga turathie thuti uguo ri ona te kwenda kumenya ri ugathie ukauga ni kiama giki kuma haha rugongo ri ugoka wikurukite uguo nginya kianda utikite no ni ugubatara atiriri waigwa mundu gwitwo Kamau ni ararugama ri ukamba kumenya atiriri mundu gwitwo Kamau ri arugamagirira ki mundu gwitwo Kamau ri kindu gigwitwo past yake ri niki undu ucio ngi ni atiriri ni tukwenda rita riri ri tuhembe unjithi ni tondu twakorwo tukihembe unjithi ri maundu marathie magarurukite rewe be unjithi ni urona thiko ici nginya uhuthiri wa kindu gigwitwo AI thiko ici ni urakora ati technology ni yabatite muno o toguo urona technology irathie yabatirite ri noguo na hari ikiro-ini cio tongoria turakorwo tukienda nginyagia andu matuike ati ni megukorwo mena andu mena hinya ati taru ni ukuma haha ni uguthii urugamirire bara fulani ukaigua haha naho ni uguthii utetere ugatengera kuria wabici cia governor ugakorwo kimenya haha ugutetera ki na ningi ni ukwenda ukorwo atiriri mundu uyu mwithiri ena kindu gigwitwo kioneki hindi ndirathekaga ngirorera maundu ma kuria kundu gugwitwo mwena wa America na warora bare no ikuo ya America na Iran ri ukaigwa andu amwe magiteta makauga atiriri kindu gigwitwo agenda iria irarehwo ni mundu gwitwo Trump ri tondu we maisha make ni magithiangite ri ukaigwa mundu akiuga we ndari no horo no korwo haria ni ringi president ni mundu mwithi wiho ri ni angirahota kurora akona na haha tungiingira uguo ri andu aya nini ri na aria the mena future ri megukorwo magithii uguo ni wega muno tuthurime mutongoria tokuga undu ucio ngi ni kuri andu mokaga hindi ya ithurano magoka na mbia magaitana makonia andu acio nao tumetheme ni tondu mona macoka maingira kuria maugaga riu ithuiri yete ne kugura twagurire riu ni ndamba guthie gwika atia na ndanaigwa mundu akiuga uguo eritwo ni andu agwake kwina thina akimera riu ni ri mutibataire kunjira tondu gitigiki ri ni kugura ndagurire undu ucio ngi ni kindu gigwitwo maheni andu ni mokaga makahenania he mundu ungithie nginyagia ona riu no thio uthuthurie wone mundu urarugama ugakora ni ta MCA no ciiraniro iria areranira ri warora ukona imwe ri mundu uyu nginya ndari na understanding ya kumenya atiriri MCA ri afataire gukorwo na wira uyu mubunge ri afataire gukorwo na wira uyu ukaigwa atiriri mundu urambure mu senator ni undu wakwaga guthie kuheana ki irio no ukaigwa no nduramenya atiriri okona irio ikoragwo wabici-ini cia women rep riu ri ni tukwenda twambe tu understand na nigetha tumenye atiriri utongoria ri uyu level yake ni ino tondu no kuri ona andu megukorwo makihurwo ni undu wa kindu gigwitwo kwaga umenyo na ni undu wa kwaga kindu gigwitwo civic education tondu kuria wathie ri bara ya thuka ri uiguaga mundu munari ndathondekaga bara no ringi watuiria warora ri ukona gabara kauti gake ukona uri urambure muri ona tiwe ogwika atia uguo ni maundu mari gicungi kiu wanjuria gicungi andu mambe meherie marori andu amaheni muno mameherie tondu maingira kuria no makamagaruruka marori andu aya maitaga mbeca biu guitambia biu ni kugura tondu macoka kuria no makauga gete ni kugura magurire na undu ucio ngi marore andu ethi mahe andu ethi opportunities nigetha na tondu ni maramenya uria bururi urathie ri of course no kuri na angi magikitie matuko megukorwo magikiri haria ri tungaidwo twi hau tiko gaidwo tweja neguo yes haya alacia mwanya muno makiria na ona twacokereria no tukurania atiriri withi uyu turario horo waguo ni withi wa miakai kana ni withi wa meciria tono ukorwo uri mundu mukuru no meciria maku mahana ma mundu mwithi kana no ukorwo uri mundu mwithi meciria maku wewe ikerio hanini ndugathie kuraya ni turacokereria mwiroreri Magaraine ya Kirema kia Mount Kenya. Nyakalora manam lolu
Raha Premium Kavagara na Raha Premium Ngano ndio kiboko yao. Melok na nana nelelek yara talale. Nikanoru kandi kijira niveni zinguru. Anela takage kana na nkero kerenja sietu. Na ukatikana kila vanti ya Kenya. Igun agenge en member Kavagara Club. Hihi we hau ugetha handu ngigithia kana handu ngeikara goko mwena wa Nasho Kikuyu twina broti cia 50 by 100 iriganite na barabara ya Ngong ogithie Suswa Kikuyu mwena wa Mikoyo-ini. Thogora ni mubashirire na no ciringi 420 wari ha cash kana urihe na installment wambiririe na deposit ya ciringi 30 balance urihage o kahora na mieri 12. Kwerirwo githaka gitigunaga mumi kigunaga muki wegire broti yaku kuma kuri ithwe tondu iroto itietagirira. Tuhurire thimu 0716373737. Pro Property Solutions, turning dreams to reality. Maria tukuhaririirie Inoro miaraho. Arimi a Nyakio Kinangofu gutara hathara thutha wa murimu kugumira kabici migunda-ini. Aikari a Ndaragwa gutambirio theri wa thitima mĩciĩ-inĩ. Na mwĩkũĩrwo wa wendia wa bataraitha ya thirikari gũikio ngono Kuresoi. Rũciũ rwaku nĩ rũragwĩta Ukathika Institute of Business Studies ũmũthĩ. Nĩ ũretha kothi ĩngĩgũteithia mĩeke-inĩ ya mawĩra. Tips College tũrakũhe kanya ũtakerira ga gũthomera kothi ĩrĩa ũtũire wĩrirĩirie ta hospitality, journalism, health sciences, ICT, cosmetology, fashion and design, business, engineering, tourism, driving na kothi ingĩ nyingĩ irendeka thoko-inĩ. Gũkũ Tips College to gũthiĩ kĩrathi tu, ende kwena practicals, trips cia mathomo, mentorship na mieke attachment nigetha thabarĩ yaku ĩrũngĩke wega. Tips College, the highway to future success. Marubani wametambua skies za shabiki ni clear. Wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina naitwa Irina Yuma, natoka Kakamega, nafanya kazi ya kusaidia sisters kwa convent. Niliekelea 100, nikasukuma, nikapata hadi 2400. Hadi baadaye nikapigiwa simu, nikaambiwa nimeshinda nusu milioni. Nilifurahi sana. Hii pesa napanga kuziendeleza kimasomo na nianzishe kabiashara kadogo kenye katani-boost pia. Nasikia vizuri, nimefurahi sana. Nimeshinda hadi ku-express the joy that I have. Changamka champe, download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukidondoka na big wins in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Urenda kuga andu aria urarihite ni marahenania? Ni atiri mundu ndihite. Ucio ni Gateru. Gateru atia? Nani warokire kuhonokia? Tondu ni ngui. Ndukaruge indo icio. No igua. Ona ngui icio tukae gucihe. Ni ndekorire thina-ini uyaja. Miaka 10 mitiru ndakunengerire millions uthondeke maundu. Agvanta 500SC kuma Farmfix Africa Limited ni dawa ya kuhurana na CBD. Ambĩrĩria gũtũmĩra Agvanta o tene kiro kioma. Agvanta nĩ ronekana Agrovet niwe gũkuhĩrĩirie. Kawa bora na Agvanta. Twacokererio ringi na riri ni ikireka ria muthia ria tabarira ya uge waku muthi tugithio na mbere na ukimurika itemi ria andu ethi uteti-ini wa bururi ni waingi guku bururi-ini na no waingi matuire makayaga kumana na utongoria muru. Hihi itemi ria oniriku ria gukorwo magicenjia utongoria ucio muru utuike mwega. Mheshimiwa tugiikiria
kurekereria hari handu ukorirwo atwira ati ayuthi marorwo na ritho riatha na ucio noguo mukayo wa ayuthi ingi muno bururi uri wothe marauga riu ni ihinda ritu rucio ruria tutoire twirirwo ni ruru rwa 2027 ni rukinyu tuguthura mundu to no muyuthi riu hau naho ri no nginya riu tweke atiriri no nginya tuikie kabiru ona tugithuraga mundu ri no nginya onoko ni muyuthi ri akorwo na quality iria ndakwira cia kindu gigwetwo tongoria mutongoria mwega ri no umwe umuikie kabiru tondu twanona ona andu ethio na ithuire ugakora ringi mundu akiingira hari ari araingirire atari kindu araingirire ona ni kuiguirwo thate igirwo thani andu acoka ingira hari ari ukona riu agithia ngakiingira ngakuri ari nake ni ambia gwetahira uguo ri mundu ndeguthurwo ati tondu ni muyuthi no ni tukwenda atiriri mundu uyu ri muyuthi ri atwike ati ni egukorwo onake ena qualities ici cia utongoria kindu kia mbere akorwo akimenya ata riu nie gwitu ni kuria Saragita ungijuria kiurio giothe gia kuria Saragita ri na maundu maria andu maragerera ri ona muthu uyu ni ngukwira ungijuria hihi ri ni ati tungituika tungika nigetha tutwike ati ni tuku improve ri no ngwire ukarora ukona atiriri mutongoria uyu ri ena kioneki agikorwo ena kioneki ri kioneki giake ri kihana atia tondu ni kuri mundu ukiraga aigua ni kurarugamwo ri akauga ona nie ri imutiuga ni yuthi mararugama ona nie ni ngarugama no ona tondu arugama ri mundu ucio ukore ringi ona nginya ndoi kindu gigwetwo area ya kwao mundu ucio ugakora nginya gia ndoi ona guthiaga atia ona ni kwirweragwo he andu mathiaga akurugama mundu gwetwo gitonga witu ugakora nginya mihaka ya kwao matiui ugakora mundu ucio ri ndoi nginya itura riri riku no ni party yake gukigia kathina oguo ri ndangikorwo akimenya ati hihi thina uyu ri ni urahanika thiini wa itura ririku tarugo uria gwitu Nyandarua ni tukwenda turore muno wa mbere ni tuturire tunegenaga thiini wa kuria Nyandarua tukauga farasi tikoragwo ciri njega na ti ati ni maheni tondu ni wira wama ona tha ici ungithie kuria no ukore atiriri no ukore farafara ti njega kaundu kau ri andu matuire meragwo ni cigathondekwo ni igathondekwo na twari nawe haha ngikwira campaign iri tuhite muno tondu urathio kariria mundu ukarigwo riu nginya ukumwira atia ndathire handu na ni njokeraga oguo ndoka haha ngira mutumia riu ri ni wona Ngai andairia ndaingira gabara gaka ni tugathondeka akinjira ni reke ngwire ndabirie kwirirwo bara hindi ya JM uguo ri kuma hindi ya JM ri na ni mwaka wa 1984 nirio matuko macio mari ma JM mundu cio kite ritwe uguo na andu akuria gwitu Saragita ni maranjirire kaundu kega muno na Ngai amarathime maranjira atiriri ona ugithiaga na mbere na gwika kindu gigwetwo campaign ri twakwihoya ndukeranire ciiraniro nyingi ugacoka utwike ni igwika atia ni ukuremwo ni kuhingia uka utwire atiriri haha ri ni tariu ni tathina ucio wa barabara tukwenda ona nona twaingira ri no twikiona ungithiorore tariu ni guite mahiga no mahiga uria maraitirwo ri tha ici bara iria cia kuria gwitu ngiuka Saragita ngari tingihetokana tondu riri cirathondekirwo na njira etari njega riu bara ona uria irari njari ri ithuku ri riu kuratwika ningi ni he undu yarimwo ningi mahiga ni macokaniririo haha ugakora mahiga matina twika ati makumondwo ugakora ati mahiga maya ri ni makorwo magicokaniria gabara uguo ngiona ngari hari akienda kiambata no wambire umieterere wabi utengere hau yabe ikare haria barabara-ini iri ingi nigetha yabe hetuke niki tondu tutire na mutaratara wa kumenya atiriri barabara ri ibataire guthondekwo no wathi ugakora atiriri kuria ri ni kumagira indo nyingi muno no ugakora mundu ringi ri nduihota kumenya atiriri thirikari ni iraheana kina ni kurakana kwina andu maraheana kina uguo ri ugakora ati mundu utari na kindu gigwetwo umenyo wa gukorwa akimenya uria maundu marathie na ihenya ri ni egukorwo ringi agicererwo uguo ri tukiingira haria ri to muyuthi na ni he andu ndathire muthuri akinjira ciugo cia kungenia muno anjirire atiriri na githungu ati young people thinks that old people are fools but old people knows young people are fools kiu nikio ahotire nakio ati ithuĩ twiciragia andu akuru ri ni akigu no ati nao andu akuru ri moi na ithuĩ turi akigu uguo ithuĩ ni gwiciria tureciria na nao magathia step further ni kumenya maramenya makauga ati ithuĩ turi ki uguo ri tugubatara guka haha to the drawing board tugia atiriri mundu uyu ri ni mwithi no ona mwithi ri
mitugo yake ri ndibataire gukorwo ekinyita wabici ya utongoria uguo mundu uyu ri nitumugereke oigera kindu gigutwo ikiro ciothe cia mutongoria wothe kana ni mukuru kana ni mwithi ikiro ciothe cia utongoria akorwo agitwarwo ikiro-ini icio ahetukari na mwithi ri ni kiama. Alright, kogwa andu matigia kwendia withi ta manifesto. Very true. Iyo ndikendio ta kindu gigwitwo riri ta manifesto. Mundu aigirire auge nie ndaingira haha ri nie ndirona wodi itu ya Caragita ri tuguthio no ndaingira haha ri ndirona tuguthondeka githomo no twauga ati ni withi ri ningi ne tukahetia haria mwisho-ini. Alright, turi hau handu ethi njuki hari we bwana Kariuki tukiaria ma unduire wa uteti wa bururi wa Kenya oria murakiuga hi niguo mugukite gucenjia wa mbere nigetha ukorwo githurwo ogiturwo giothe no nginya ukona mbeca no ko hiti cia kuhakana ni cia gwithiuruka matura undu wa keri no nginya hi ukorwo uri wa kuma hihi nduriri kabira itiganite na inyu murauga muri tribals ii warora maundu maya murahurana namo na ni munduire wa bururi wa Kenya wa utetiri mukaingira atia? Wa mbere gutiri undu uri kiaji utari mwisho bwana Gitonga. There is nothing that does not have an ending. Kaundu gothe kanekika ni kari kiaji na ni kari mwisho waguo bwana Gitonga. Na that is why I told you that apparently for now ni Kenya njeru turathondeka. Na ndienda gukwira kaundu kau nga gukoroga githira mwaka wa 2027 na kaundu gaka muno kangiambirio ni political parties. Political parties singikorwo thini wa nomination ni gugakorwo kwina free and fair nominations. How no uhoro ucio kamba wambiririe that icon kiama o giothe ndienda kugweta kiama specific ati wahota thini wa nomination gutire handu ukuhakana kana gutire handu kuigirira wahota ni kura ciaku. Number 2, kaundu gaka we are tribalists ati ithu tutire na tribe na ni kaundu gakoretwo gekuo thini wa bururi-ini wa Kenya. Kaundu kau niko karoka guthira mwaka wa 2027. Rĩrĩa ndĩrarĩ haha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndakwĩrĩte bwana Gitonga mwaka wa 2022 he siasa twambire tukiheria na tuhetirie siasa iria ciarĩ ati mutongoria no aige mutongoria bũrũri mugathe na igite nyie thia yako 10 na ake mundu gwitũrutwa thia yake 10 ti mariu haha rutwo guthii miaka 10 akiri na hau tutirakiona ta gukinyanira no ni twakimunengerire promise yake. Mwaka wa 2022 ri siasa iria twehutirie ni cia conmanship ati cia kuhenania na maundu macio magithia nikio ndirakora gutire kaundu gatari kiaji na gatari mwisho. Mwaka wa 2027 na ndaigire uguo riria ndari haha ni mwaka uria bwana Gitonga maundu macio ma tribe na maundu macio ati nyumite kabira fulani nyumite kabira fulani nyumite guku na guku maundu macio nimo marathira 2027. Wakeri maundu ma mbeca ati no ngino thuro nigetha ukorwo ina mbeca ni ndirona ni maundu ma guthira mwaka wa 2027 na actually maundu macio ni maguthira tondu wa riri bwana Gitonga andu ni mohigite. People are now more civilized. Andu ni mathiite na mbere makiuhigaga, andu ni mathiite na mbere makimenyaga atiriri ni tuonete atongoria twanathura ni undu wa mbeca but at the end of the day warora maundu maria mareka ri ti maundu turakenera na ti maundu mena ukinyaniria. Na wagatatu bwana Gitonga otoguo mutongoria aiga ni ati mwaka wa 2027 tutiraiga ati uyuthi niguo ati tukurora no ni turaiga andu ni mahe yuthi na andu aria nini ni mamahe wira wa kumatongoria because when you go by example tuna example cia andu aria mahetwo kura maria nini na tukona magika maundu manene. For example ugirora mundu ta Irungu Kang'ata example ndiraheana ugirora mundu ta Irungu Kang'ata agithurwo Murang'a riria athurirwo ari councillor okite acendetie go into power gina akinya governor. Murang'a is one of the most performing counties that we have. Ugirora mundu ta Ndindi Nyoro athurirwe mundu munini right now Ndindi Nyoro is performing exemplary well. Gwito reke njoke gwito MCA wa gwito etagwo bwana Ndagita has done wonderful. Na Ndagita ni arandagitikia MP na ndetikia no aguthurwo. Ndagita riria athuragwo MCA kuria Kirimo Koyo athurirwo 2013. And I remember head twagia na Ndagita akijira agithurwo kuria Kirimo Koyo athurirwo 33 years. Ni ahetwo tena ya 10 years. No ngirona maundu maria ekite kuria Kirimo Koyo he ni ara graduate kana ni ado na ndetikia andu ni makoigwo guo ni ara qualify to be graduated to become an MP. So tiate toguthima adira nini ati nikio githimo ati andu anini no ngina maheo but with example and with actions we have seen that young people
can be able to work. And young people, even in different counties that young people, neo mathuretwo, we have seen that, yes, tokwaria maraiga, but we have seen in action. Yes. Alright, so hathi uguo turikiririe ngioka hari we muheshimiwa. Kaundu gaka andu ethi marauga ati ithwe tutiria kabira. Ithwe tutirenda mbeca. Aka tukite kunina uteti ucio. No mwaingira ground. Na kwa muhiano rora ite ici igiri giturwa kia president. Ni uraigua o andu ethi. O aya o kuria wona mukinywa macai kuria mucemanagia. Ni ukuigua makiuga uyu ni witu. Ni ngwihanda ha nginya ndeka ya muthia. Ukiuma haria Seragita ni ukuigwa makwira turenda kuinuka. Wakimera kiinuke imagakwira tiguo ndirauga. Turenda kanyamu. Ciugo iria marauga niguo mareka nginya ground. No ngwire ati Rome was not built in a day. Na tondu Rome day akorirwe igithondekwo na muthenya umwe ri. Kindu gigwitwo change. Ni kindu gigwitwo ni undu wikikaga gradually. Kahora. Na ni hinya muno ukire omothe ukore uria maundu marari muthenya wa irari ni matuika ati ni megukorwo magicenjio rimwe. Uguo kindu kia mbere ri ni mwihoko ndi naguo munene muno makiria ati andu aitu ni meguthie macenjetie. Na nie ni nyonete gicunji kia andu ukona gicunji giki kia andu kuringana na uria marakwira ri magakwira riu nie ri githurano kiu kingi ri twaheirwo meri tugigeikia kura mwena muna no wona twaikia kura mwena ucio ri riu ni kwirira turerira uguo ri ithuona ithwe twita njethiri ni itemi ritu tukorwo tukiariria andu aria ethi angi na tukorwo tukiariria ona aria akuru tugakorwo tukimera atiriri wona wagura kindu gigwitwo tongoria ri ni ta mundu gwitwo Esau utwikage ndirie urigithathi wake na thani ya irio riu haha naho ri ukwendio tongoria na kindu gigwitwo thani ya irio ya ciringi 100 ya ciringi 50 no ucokio te mutongoria mwega ungiatuika ati ni eguthie na mbere uguo ri tutigukua na ngoro tugukorwo tukiuga atiriri ni kuri aya matigarite ona thaici wathie no kuri megukwira turenda cai turenda kina no ni jukumu itu na ithwe tuthie tumariirie na onegeta bona twathie tumariirie uguo ri na mathie macenjetie percentage iri anene ingigagi uketwike ati riu hetariu he muthuri wanjirite nie maingi ona ukiheana mbia ri nie no njigue ta itangi kuhe kura yakwa ukona mundu ucio ri riu ni akuukiirwo muno no wathie mwena uyu ngiri na akiaga kwira ngugiguikiria kura itagikirite kanyamu gaku uguo kona atiriri no nginya twambe twitikire tuge mwaka wa 2027 ri ona ukiingiraga ri mbia no ikahuthika na niwonete nginyagia riu thaici bururi wa Kenya kuhanete ta kindu gigwetwo campaign cia mbere na andu no marathie magigeitaga mbia no riu ri tuguthie tumerete ona kwaga gutwika ati ni gukuhinga mwaka uyu wa 2027 ri ni njui ati muthenya umwe wa mithenya no gugatwika ni kwagia na kindu gigwetwo kamweneni no gukagia na utheri na andu ni mageka atia ni magatiga no ta ukabira ri wigwa uyu ni mundu ri ni witu tukurugama nake no mundu ucio acoka ingira haria ri ni rio menyaga ti wanyu na tondu andu ni meyoneire ri no wirwo uyu twaugire ni witu ndatuteithirie no wirwo uyu arehire mbia acokire agika uguo ri ni turugame na nigetha twariria ri angi ona maga kuiguana ria mbere mage kuiguana ria keri ria gatatu no makaigua no na thaici gitongo ngiuka thaici kuringana na research njiriga kurora ngoguo ngona thaici gitonga ungiuka guku kwa Inoro rucini mundu wa mbere gucemania nake haria gate ni akwire we murwaru no wigue kaundu urigwo ni atia research yugaga ati ungirwo guo ni andu 30 marumaniriire ukirwo ni mundu wa 31 ugukorwo we murwaru niki tondu ni woka haria gate ni werwo guo bathi haria bakora mundu reception werwo guo uguo uri urerwo ri undu ucio ni uguikara meciria ini uguo na ithwe ni jukumu itu twariria andu aya rita ria mbere ria keri nginyagia maita 30 na nigetha nao matwike gucenjia. All right, yes, second to 30 ugire andu horo gwenda gucokia ngatho cia mwanya muno makiria ni tondu wa gwikorwo gikinjita guku na ni njui ni tugukorwo tugikigia na ihinda ringi na nigetha tugithie na mbere na gukorwo tukiaria ndeto ciigie bururi ona tuthie na mbere na kwaria ndeto cia yuthi na gucokerie ngatho ni tondu wa kuhe ayuthi kanya thiini wa tabarira eno na nigetha tukagia na handu ha gukorwo tuki express tugakorwo tukiariria andu na tugakorwo tukiuga maundu maria marathie na mbere na gukorwo
tugikicemania namo muthenya njokeria andu akuria gwitu nakuo caragita ngatho haria ngano kuma kuria kundu gwitwo kwa rodi ndimere nao marugame wima tuthie tutwaranite hamwe na ni njui kuria mbere maundu ni mekwagira na ona maundu marito hatia tutigatuikia ati ni tugukua ngoro tuthie tumaniriirie na muico wa muthenya there is a ray of light at the end of the tunnel. Right, singetha njoke hari we Bwana Kariuki tukirikiriria ciugo ciaku cia muthia. Thengi muno Bwana Gitonga wa mbere ni gucokia ngatho ni undu wa hindi ciothe gwitwe kamweke Bwana Gitonga gaguka haha na ndirakuriria andu ni matwirораgira muno na makerora tabarira eno yanyu ni undu uria ngenda kuga no kwira andu anini ni ati 2027 is our time na you know one term it's not only going to be by words. Actionalization ya one term ikorwo ikoya kura na tuoya kura kau niko kaundu kara kangituma one term ikorwo i reality na wa muico Bwana Gitonga ngenda gucokeria andu othe ngano muno andu akuria kirimo kuyu na ngetikia ni magutwirораgira matongoretio ni Bwana Kalonyo wa keyboard ni ajira ngugeithie Bwana Gitonga na PA wako gwitwa Nyakio hamwe na andu othe akuria kirimo kuyu matongoretio ni andu akuria Ngurumo, andu akalogoto, andu akuria Tumutumu, andu akuria Kiangoma na andu akuria Gathogorero ni matura mahau haitu ngetikia nao ni magutwirораgira na ngetikia ati gwakinya 2027 ndiretikia ati ni magatuika agututhukia na matuthukia ndiretikia ni magatuika agutweka muke koguo ngacokia ngatho muno Bwana Gitonga na ngaiga tuthi na mbere kuhoera bururi uyu tondu bururi uyu ni witu ithuothe na tuthi na mbere kumenya atongoria tuguthura na turaigire tutiguthura atongoria no mĩario. Let us look for ideologies and the ideologies are what is going to make us to get the best leaders in 2027. Alright, ngatho cia mwanya muno makeria ni gwitika giathi giakwa kia muthenya wa muthenya. Na injo tuguthie na mbere na ndereti ta ici ona makeria auria matuko magithie uguo magitamburukagia. Ona mwiroreri ni ngatho na kuria riothe makinyaniria utamburukio wa tafarira ya uge waku. Ngatho cia mwanya muno makeria na kaundu kamwe dataha kuma kuria atongoria ni ati withi andu aria marendia withi ti manifesto na withi ti kothi ugo rio gwikira andu no ndukamere uri munini nigetha maguthure. Ni ria kwenjeteka Gitonga wa boy gia na miaraho miega.